Gĩthiĩ kahua Uhuru na nĩwahatũka wega rĩu. Ah, kũhetũka ndanyitire C plus na onakuo ndiathomaga mũno. Ngwĩciria niĩ thĩna wakwa ũkoragwo handũ hothe ndithiaga kũ concentrate kĩrĩa andũ mareka, ngeragia kũrora mwena ũyũ ũngĩ, na rĩu ndarora mwena ũyũ ũngĩ ngakora society ĩranjĩra njaguo nĩ gũkorwo hana ũguo. Koguo ndiathomire mũno tondũ ndanyitire C plus, no ningĩathomire no ndingĩthoma ona ingĩcoka rĩ nĩ ingĩahĩtũkire. No C plus ya hĩndĩ ĩyo we rĩ? Eh. Yarĩ kuo tondũ nĩ matiarĩ na AI. Na chat GPT. Matiarĩ na AI. Tondũ we wanyitire kĩ? Na we nĩ ndĩrakĩona tũratwarana twagĩtwaranĩte nake, we wanyitire kĩ? Niĩ ndarĩ ona ĩyo. Aya. Ndarĩ ona ĩyo tondũ wa rĩrĩ. Kana kaĩ mwarĩ ũgĩati. Cikoragwo cikĩ Cigĩthiĩ on the move. Ĩĩ, cikoragwo ci on the move. Koguo niĩ ũrĩa ndekire rĩ, ndetĩkĩrire ndĩ creative na ndihana andũ aya angĩ na ndiendaga kũgeria kũ understandwo nĩ andũ. Niĩ we ndũrĩ ngĩa. Ĩĩ, niĩ ndirĩ nĩ ũrona ĩ, rĩu koguo ingiuga niĩ nĩ niĩ constant indo ici. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Mwĩroreri wakwa, ĩno nĩ Njĩra Njigue na nĩ twagĩcoka o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa ngĩkwĩraga, tũikaraga tũgĩkũrehagĩra maũndũ na marĩa mangĩ, maũndũ mageni na maũndũ mega. Maũndũ onawe werorera wĩ hau mũciĩ ũkahota gũthoma ũgakorwo ũkĩmenya kaũndũ ũtaroĩ ira, kaũndũ ũtakamenya rũciũ, nĩ wona? Yes. Na mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ niĩ host waku, Gathoni wa Kokoro, na ngĩkĩrĩ na co-host wakwa harĩa. Na njĩtagwo mũrugi wa mega, na haha twĩna mũgeni, nĩwona nĩ Rastaman ta niĩ. Niĩ njĩtagwo Mr. Mistarifu, ndĩ mũini, tũgĩthiĩ harĩa ũguo tugaga I'm a trilingual rapper. Nyinaga na Gĩkũyũ, Gĩthũngũ na Gĩthweri. Gĩthũngũ ti mũno. Ĩni na nĩ njĩkaga content creation here and there. Aha. Yeah. Okay, no tũrĩgĩkinya mwĩroreri. Ũmũthĩ twĩ na gathabarĩ, nĩ rĩ twambia, pole pole. Kahora kahora. Nĩ rĩ twambĩrĩria, Kahora nĩ hau hothe karĩinda. no tũrĩkinya tũmenye rasta. Tũkagera ndakĩona inyuothe mũkĩna rasta. Ndirakĩmenya kana tũgĩkiuma haha mwĩroreri nĩ magũgĩkorwo ma kana nĩ magũkĩndwara spa. Mũthiaga spa? Eh, no, ici citiĩtagwo rasta, ĩtagwo mĩndĩga. Ĩtagwo Nĩ mĩndĩga. tũrĩgĩũka hau ũrakĩmenye mĩndĩga nĩ Hau mĩtwe. ndiroĩ, hau ndiroĩ, atĩ ĩtagwo mĩtũ. Ĩtagwo mĩndĩga. Ũcio nacio mũtwe no ndũĩ ciĩtagwo mĩndĩga. Niĩ nĩ njuĩrĩ. No ndũgũgĩthoma, nĩ ũgĩthoma tũkiuga nĩ kũrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu Mr. Riful, rĩu twenda twambe tũkũmenye tondũ niĩ ndaigua rĩtwa rĩu rĩ, ũkĩaria Gĩkũyũ ndigwĩciria rĩu nĩ rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ. Tũtige kũhenania tũkĩaragia ma. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, kĩbandĩ-inĩ gĩaku rĩ, karĩtwa kau watuirwo itũra-inĩ rĩrĩa rĩkoragwo harĩa thutha wa gĩbandĩ. Ah, niĩ ndaciarĩirwo Kabete. Na nĩkuo njugaga andũ makiuga Kabete mũrĩ irimũ ĩ mwatũheire. Ndikũiga hau hangĩ. Njĩtagwo, rĩtwa nĩ Njenga Kĩnyanjui. Nĩ harĩ rĩa Gĩthũngũ no rĩu ti Aca uga. Aca rĩu ndikuga. Ndũkiuge twambe tuigue kana mamu wanyu. Nĩ thirikari ĩgĩgũcaria, ĩgũgũcaria na marĩtwa maku matatũ. Na Ona niĩ ithuĩ njĩra njigue rĩ, tũrakĩenda kũmamenya. Twendete kũigua ĩ. Mũno. Rĩtwa rĩu rĩ, no tũkuga no nĩ Njenga wa Kĩnyanjui. Aca riugĩre haha tondũ haha tũtiracoka. Rĩtwa rĩa reke he andũ, ĩtagwo atĩa ndĩmahe rĩrĩ, ĩtagwo leakage. Nĩ rĩtwa rĩa ndemwa ithatũ na ndũkanjũrie kĩũria kĩngĩ. Rĩtwa rĩa ndemwa ithatũ. No arega na rĩtwa Ũraconoka na rĩtwa rĩaku. Rĩtwa ti rĩakwa. Ti niĩ ndeĩtire, nĩ gwĩtwo ndetirwo. No, ndũkiuge we ũrakĩigua ũru nĩkĩ na nĩ gwĩtwo wetirwo? Wetwo ndwĩtĩkaga. Reke ũcio ũrerorera aige angĩkorwo nĩ anjũĩ, atũme mbeca cia M-Pesa. Ũkũmaka mũno DCI makũma mumbũra mothe matatũ. Nĩ Tũkuona sawa sawa. ĩni. Na rĩu Mr. Rifu, Ĩĩ. twenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ tondũ ndwakiumire o ũguo atĩ ũgĩũka tu ũkĩapia. Nĩwona? Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana nĩ wathire thukuru kana nĩ wathomire, nĩ ũrĩ maũndũ ma kuona ũgĩka tũ content twa Gĩkũyũ rĩ, Mũkĩrora ũguo no meciragia wone thukuru ndũrĩ itathomete. wakinya. Rĩu tũhe ka history gaku ka primary, kana wathire kũ primary, thabarĩ yaku ya primary yarĩ atĩa, secondary yaku ũgĩthiĩ atĩa, twambe tũkinye ũguo nĩgetha tũmenye kana nĩ college ĩkoragwo optional kidogo. Ĩĩ nĩguo. Niĩ ndaciarirwo gatũra getagwo Kabete, gatũra kanini no ti kanini tondũ tũkĩiganagĩra. Rĩu Kabete rĩ, ĩ Kiambu County. Natharĩ ngĩgĩthomera handũ hetagwo Gĩthĩcĩkũ. Ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ primary nĩ thomeire nyingĩ we, tondũ ona ũngĩnyona ndirĩ mũndũ, ndirĩ mũndũ wa gũgĩtwarwo ũrĩa gũthiaga, niĩ nĩ ngeragia rĩmwe kwĩyũria na kaĩ harĩa Ndũbangagwo. thutha nĩkĩ henakĩo, ndibangabangagwo. Ah, na ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Wangigĩ Primary School. Nĩyo yakwa ya mbere yarĩ mahĩa-inĩ. Na ngwĩciria hau nĩho thĩna wokĩire. Tondũ nĩ hĩa, nĩ hĩa, nĩ hĩa. Hĩa cia Horns, ng'ombe horns. kana Ĩĩ. kũhĩa nĩ Nĩ no hĩa. ũhĩe. Ĩĩ, o nĩ, no ti kũu nĩ hĩa. Hĩa cia ng'ombe. Mahĩa-inĩ Primary School nĩho ndambĩrĩirie. Ngĩthoma class 1 na class 2. Ah, kũu nĩ ndagĩtongoragia no ndakĩnyitaga marks nini mũno mathĩ akĩnjĩra hi. Reke tũgũtware cukuru ĩngĩ. Matongoragia kuma na kĩanda. Aca, matongoragia kuma na mbere no ndiakinyagia 500. Hĩndĩ twekaga out of 500 ndiakinyagia 200. Na nĩ ndarĩ mũgĩ gwitũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu ngĩrwo njenjio cukuru ngĩtwarwo Wangĩ Primary School. Hau nĩho rĩu ndakĩambia gũtongoria kuma na thutha. Ũguo nĩ ndĩrona nĩ ũramenya, nĩ ũramenya kaũndũ. Gũthiaga. Ona ndirikana he hĩndĩ ndaheirwo kĩheo, ndagũrĩirwo sausage nĩ mũrĩmi wĩtagwo Teacher Maria. Nĩ tondũ wa gũka handũ wa gũka namba kĩringia tondũ ndokaga kĩringia rĩ, ngĩũka second last. Ah, akĩhe kĩrĩa, akĩhe kĩheo, akĩngũrĩra sausage nĩ tondũ wa gũka second last. At least ũcindĩte ũmwe. Ah, ĩni. Na hĩndĩ ĩyo ndĩramacinda rĩ, nĩ hĩndĩ ĩno andũ aya street kids matwarwo cukuru tondũ gĩthomo nĩ gĩatuĩka nĩ gĩa bure. Ũguo ndoĩ kĩndũ. Koguo gũtirĩ kĩndũ oĩ. Ngĩthoma kũu Wangigĩ nginya kĩrathi gĩa kanana. O kũu rĩu no ũikarire? Ndaikarire, na ndakirĩrĩirie ũguo niĩ ona kũra cukuru ndambirie kũra ndĩ primary 4, class 4. Kũraga cukuru, atĩ kũraga cukuru. Nĩ twakinya high school andũ nĩ moraga cukuru ngarigwo marora. Cukuru. We worire nginya ũkĩnoga? Rĩu ndikĩũrĩte, rĩu tũgĩkinya 8 ndikĩũrĩte ona rĩu ndĩraiga reke njikare cukuru ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndirora gũthiĩ gwĩka maũndũ mena kũrĩa marĩ, ndathiĩ kuona movie, video. Na ona tondũ ndathiĩ kuona video ndiendete movie. Nĩ ũhĩ. Nĩ ũhĩ, yani, typical. Na nĩguo ndakinya class 8 mathe akĩona haha nĩ ngũri. Mathe akĩona ngĩmona gĩkĩ nĩ kĩũ. No nde, he, hatirĩ kĩũndũ kĩũru ta kwĩrwo atĩrĩ, wĩ mũgĩ nĩ gwĩtua wĩtuaga. Rĩu ũrerwo wĩ mũgĩ na gwĩtua ndĩtua, ndĩgĩtuaga atĩa? Tondũ niĩ ta rĩu, haya, ndakinya ndĩ class 8 rĩ, nderagwo atĩrĩrĩ, wĩ mũgĩ nĩ gwĩtua wĩtuaga ĩ. Koguo ndathiĩ gũthoma rĩ, ngaremwo nĩ gũthoma tondũ ndiũĩ gũthoma. Tondũ marakwĩra wĩ mũ? Ndĩ mũgĩ. Ndiagĩthiĩ ndiakĩoya ibuku rĩa gĩthũngũ. Itakĩũĩ gũthoma gĩthũngũ. Ona ũgĩ ũcio wakwa ũngiuma atĩa ndiũĩ gũthoma. Ĩĩ, no twĩragwo ũgĩ nĩguo kũngĩgia mũndũ. Nĩguo nginya, ĩĩ, ona Ngai aigaga ngamũnina nĩ tondũ wa ũgĩ wanyu. Tondũ andũ othe monaga mahana irimũ tondũ maũndũ marĩa mareka rĩ. Ĩĩ, nĩ. Rĩu nĩguo ndacenjirio ngĩtwarwo cukuru ĩho, na cukuru ĩyo ngwĩciria nĩ approved. Na we maitũ we, hau nĩ ndwarire wega. Tũtiramũ-salute? Ĩĩ, tũtiramũ-salute hau. Ĩyo yarĩ approved. No ti ta approved, nĩ cukuru ĩho ĩtagwo Furaha, ĩĩ, handũ hetagwo flyover. Hakuhĩ na flyover na kũrĩa Njabi-inĩ. Hakuhĩ na kũrĩa Naivasha? Ĩĩ. Andwara na kũu rĩ, ndangĩthiĩ term 1. Ndathiĩ term 1 rĩ, niĩ ndarĩ kanda nene, ndahĩnjire na nuthu term. Ona nuthu term, athĩ mega kũnyona rĩ, rĩu gũkũ kwaigĩrĩte ũguo, nginya ngĩgĩa ndonyi na ndiarĩ ndonyi. Rĩu ndacoka rĩu mũciĩ ngĩra mathe, ĩ, niĩ na tondũ andũ mathiaga cukuru cia private, cia boarding. Niĩ ngwĩciria mũndũ wothe ũtwaraga mwana wake cukuru ya, na niĩ ndĩraria ũwe wega, yani ndiraria ngĩgeria gwĩka ũndũ, yani kana kũmuonia atĩ agũrũ kũnjenjia cukuru, ngĩmuona mũndũ wothe ũtwaraga mwana wake cukuru ya boarding, mũndũ ũcio ndakwendete mwana wake. Mathe akĩnjĩra nĩkĩ? Rĩu tiguo ndamwĩrire maũndũ. Na ndigũgĩthũkĩrĩria cukuru ĩyo mũno tondũ korwo ĩrĩ kĩrĩ oho. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩnjĩra rĩu nĩguo njonjirie cukuru, to cut the long story short, akĩndwara cukuru ĩgĩtagwo Wamere Wanene Memorial Academy. Kũu nĩkuo rĩu ndathoma. Ndathoma biũ, kũndũ ona nda, ĩ, ngiuma primary ndakiumire na 330 we ũrathaka atĩa we? Ũrathaka nani? Haiya. 330? Ndagũcindĩte na inya. Ndwajĩte na inya? Ngiuma, nayo no wakiri mũgĩ kuma tene. Ingĩgĩthomete tawe. Nona nĩwageretie. Mũno. Tondũ nĩyo nĩ, tondũ ndacokire kĩrathi class 7 nĩguo ndacokerire rĩ. Koguo nĩ kuga nĩ ta mĩaka ĩrĩ ndacenjia ndatuĩka. No tondũ cukuru ĩrĩa kĩrĩa gĩatũmire njenjie mũno rĩ, nĩ arimũ nĩ ma understandaga. Makanjĩra wewe unakuaga na ufala sana. Rĩu arimũ nginya nĩ anini tũraria nao, yani nginya lugha ya mtaa. Rĩu ngĩambia gũthikĩrĩria mwarimũ, ngona, kũu gũthoma ti wara. Rĩu ndĩ kũrĩa ndĩrarigwo rĩu ũrathomithia atĩa rĩu cukuru. Tiguo rĩu ndacokire ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Kahuho, Kahuho Uhuru. Ngĩthomera Kahuho Uhuru na nĩkuo ndarĩkĩirie Secondary. Secondary. Rĩu secondary warĩkĩria thukuru ĩmwe? Niĩ ndirĩ ndora cukuru ndĩ secondary, ndirĩ ndagucia bangi, ndirĩ ndanyua njohi na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndarĩ mwega mũno na ndarĩ wa CU. Ndarĩ CU. Ũguo no watigire gwĩtua. Ndatigire gwĩtua ngĩambia gũthoma. Atĩ warĩ wa CU? Ndarĩ wa CU. Wekaga atĩa CU? Rĩu ndarĩ wa public address. Tagwo public address. Nĩ nyonaga ũrĩa twa-addressaga nginya mũthĩ wa Ngai nĩ wakĩrutire kaũndũ kau. Andũ aya a CU. ICU. Andũ acio ma-addressaga atĩa kũ CU ĩyo? Ndahunjagĩria andũ. Arabu rĩu harĩ hahũthũ tondũ nĩ yarĩ cukuru ya Ya boys. Aha. Rĩu niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na bata mũno na mwana wa kahĩĩ tondũ nĩ ariganagĩra. Rĩu niĩ ntagwĩtwo, rĩu ndathiaga hau ngamera, "Tigani Calling. wana, ĩni tigani wana, mũtige mũtigaga gwĩtua ũguo mwĩtuaga. Ngai ombĩte mũndũrũme na image yake." Ndĩarĩ Na ndĩarĩ likeness. wũiĩ wũiĩ. Magas. Ĩni andũ No menye thukuru nĩ wokire wĩ kana ũkoma kwĩ kana ithandũkũ rĩaku. Ah, hau ndihutagia mũno tondũ ndirĩ ndarĩa Kau one kaũndũ of the kau people karĩ that ĩni. Kau kaũndũ karĩ top notch. Ĩni, Kũrĩa ũguo. ĩni. Ehe. Na rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ũguo ũragĩthoma ũguo othe rĩ, na ndakigũra ũratwĩra mathĩ ũrĩa arakũrora kĩu kĩ ũguo, kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Kĩũria kĩu gĩkoragwo gĩ tricky mũno, na ti tricky mũno tondũ twaciarĩtwo tũrĩ erĩ, tweciragia tũkarĩkia tũrĩ erĩ. Rĩu hena Hey. kana kangĩ tũtiganĩte nako na mĩaka 23 watwĩkendete mũno. Nĩ mũkendete? Ĩĩ, koguo tũrĩ atatũ. Rĩu koguo we wĩ Ndĩ first born. Aya. Nona ora kĩrĩa Eh, irigithathi. Na nĩ ndamenya nĩkĩo ndĩrarigwo nĩkĩ Nĩkĩo- kĩũndũ kĩu kĩrangucĩrĩria ũguo. Ĩni Niĩ irigithathi. ndaigua ndĩmũrie ona niĩ tondũ nwakĩmaya niĩ nĩ ningĩnyitĩrĩire na harĩa thutha wake arĩ kuma Nĩwe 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 karigia nda. Kuma njero ndakorwo ndĩ last born. Wow, wow. Rĩu nĩ wagĩthiĩ kahua uhuru na nĩ wahatũka wega rĩu? Ah, kũhetũka ndanyitire C plus, na onakuo ndiathomaga mũno. Ngwĩciria niĩ thĩna wakwa ũkoragwo handũ hothe ndithiaga kũ concentrate kĩrĩa andũ mareka, ngeragia kũrora mwena ũyũ ũngĩ, na rĩu ndarora mwena ũyũ ũngĩ ngakora society ĩranjĩra njaguo nĩ ũkorwo ũhana ũguo. Koguo ndiathomire mũno tondũ ndanyitire C plus, no ningĩathomire no ndingĩthoma ona ingĩcoka rĩ nĩ ingĩahĩtũkire. No C plus ya hĩndĩ ĩyo we rĩ? Eh. Yarĩ kuo tondũ nĩ matiarĩ na AI. Na chat Matiarĩ GPT. na AI. Tondũ we wanyitire kĩ? Na we nĩ ndĩrakĩona twatwarana twagĩtwaranĩte nake, we wanyitire kĩ? Niĩ ndarĩ ona ĩyo. Aya. Ndarĩ ona ĩyo tondũ wa rĩrĩ. Kana kaĩ mwarĩ ũgĩ atĩ Aca, tũkũrĩ Na we tũkũrĩ warĩ warĩ na mũkĩgu kĩ? atĩ warĩ nding'oing'o atĩ Warĩ ũkĩigua aku akinyĩte ha. Aya, ndauga ndĩkĩmahe chance matheke mũtigakiume seti ĩno mũtathekete. Andũ wakiuga, "Ndũkauge kĩrĩa wakĩgĩte ũngĩ, ndũkauge, tiga Ah, kuuga ithuĩ, reke tuge." ndiĩtigagĩra. Ona tũtirenda Ndarĩ rĩrĩ. na C. Ah. Ĩni. Nĩ Ndiarĩ nĩ C. mũkĩgu. Nĩ No, C. aigua Bata ake- nĩ ena kĩthiũ. Ndarĩ average student. Wega. Ti thuruarĩ. Above average. No ithuĩ mwakĩona tũikaranĩtie na inyuĩ gĩtĩ-inĩ kĩmwe. That should tell you something. Na nĩwe host. Gĩtĩ-inĩ kĩmwe. Na nĩwe host. Anjĩra kwanja na niĩ host. Tucoke tuge atĩa ũngĩ? Ti ũndũ ũngĩ tũngiuga. Okay, rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ wakĩrĩkia rĩu high school, nĩ wanyita C plus ĩno yaku, nĩ ũgũthiĩ college? College nĩ ndathire, no ndambĩte gũthiĩ wĩra. O wambĩrĩirie na wĩra? Niĩ ndambĩrĩirie. Nĩkĩo ndoria ũguo nĩguo njĩre atĩ Ndambĩrĩirie na wĩra. Tondũ ndikĩaga ũrambirie. Ndathire ngĩrambire ngĩandĩkwo wĩra mũkawa. Mũkawa warĩ kĩra wa kĩrathi we. Rĩu ndandĩkwo mũkawa rĩ mĩaka 2 rĩ, rĩu ndandĩkwo wĩra, rĩu he hĩndĩ ndakomete ũguo, rĩu ũrona ngomete gĩtĩ-inĩ Ũkĩrota. ũguo. Ah, Ngerekano. ndiarotire, ndirĩ ndarota niĩ, ona hĩndĩ ndĩraroti ndĩrambirie kũrota ngomete ũguo rĩ, kanda ĩho beshte yakwa mũno ĩtagwo Mathu rĩ, yakomete ya twakomete gĩtĩ-inĩ ta harĩa na niĩ ngomete haha. Atĩ Rĩu ĩtagwo Maru? Mathu. Oh. No nĩ akĩrĩ maru. Rĩu rĩ ngĩũkĩra, ndokagĩra 4 gũthiĩ wĩra. Ndokĩra rĩ, ngĩkora njama ĩkomete hau. Niĩ ndutĩte wĩra mĩaka 2, gũtirĩ kĩndũ niĩ ndĩ wĩ atarĩ. Ngĩmwĩra, "Oh, ũrakĩnjĩra rĩ na ukimaliza ufunge hiyo mlango, hey, funge hiyo mlango." Ah, ndacokire toro. Agĩũkĩra agĩthiĩ akĩrigwo kĩ ndĩreka mũciĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndatigire, ngĩtiga wĩra, ngĩthiĩ cukuru. No hĩndĩ ĩyo naniĩ ma aciari akwa makĩndĩhĩra cukuru gũthiĩ gwĩka journalism, no ndiendaga gwĩka journalism, no wĩini ũrangia, no ndiarĩkirie aca. Ah, ndonire na ũkũ nĩ wa No nĩ wathiĩte? Ndathire mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe? Ĩni. Ũgĩikia rũĩ. Ah, ngiuga Kiuga atĩrĩrĩ, gĩtherere. ici nĩ mbeca cia mathĩ, ona ti kaba ngĩahete nyambie kwendia mũtura. Na kothi ĩno karĩ nĩ mũciari wa gũthurĩire kana nĩwe? Ũrĩa ndekĩte rĩ, thĩna wa hĩndĩ ĩyo itũ, na ti hĩndĩ ya tene mũno rĩ, mũndũ ũngĩkorirwo wĩna wĩ ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũini rĩ, kwanyu ndũrĩ wona mũini, ndũrĩ wona, ndũrĩ waigua ona anga tata wa gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua mũini. Mũcani wa mbere. Ĩĩ. We na we We ũkĩrĩria. Ĩĩ, we ũgĩciarwo rĩ, ndwamenyaga kĩrĩa yani ndwamenyaga nĩ wĩini wĩ naguo. Naguo rĩu anything that is close to wĩini rĩ, nĩ media. Na ona ngĩthiĩ kũu ndeciragia ngũthiĩ kuoya kũmenya kũhũra mbica, kuoya video. O ugaga journalism ĩna wĩini hau. Ĩna wĩini he no nona ĩ rĩu ona kũu ndathire nĩ kũu wĩini wathiĩ gũtuthũkĩra nakuo. Koguo ndiarĩkirie. Ĩni. Rĩu ndwarĩkirie watiga rĩu mwaka ũmwe watiga Ndatiga after wathiĩ mwaka kũ ũmwe ndatiga ndathiĩ mĩako mwana witũ. Wakua mahiga na thimiti. Aca niĩ nani ndĩ mwĩtĩi, niĩ ndingĩthiĩ mwako gũthiĩ gũtinda ngĩhana mbuku kũu. Akawĩngia. Kaĩ niĩ ndĩngĩa nĩ ndathire ngĩruta wĩra wa mbaũ na wĩra wa gwĩkĩra magypsum kĩ na ngĩruta na ũguo ndacoka ndaruta mĩaka 8. Mĩaka 8? Ĩĩ. Na no wagũthomithia tondũ nĩ wamakia tondũ ũrathiĩ ũingĩrĩte rĩngĩ nĩ umire thukuru wathiĩ waingĩra wĩra waruta wĩra hoteli ndiũ nĩ wagũbundithia wĩra wa hoteli ningĩ ũkonoka nĩ wathiĩ mĩako. Coka ndauma mĩako ndambia wĩra wa content creation. Tamba ũtige rĩu niĩ ndĩ haha ũguo haha mĩako-inĩ. Mĩako-inĩ. Tũkĩrĩ tũtũ ũraruta kũ tũtũ tondũ ndigwĩciria Idea. gũthiĩ gwĩkĩra gypsum nĩ gũkĩra ũguo ũgathiĩ gwĩkĩra. Nĩ ndĩ mũndũ mũgĩ, nĩ ndiũ kana nĩ ũranyita hau. No gwĩtua akwĩrire no gwĩtua etuaga. We are sorry. Hakũhĩga rĩ, hakũhĩga nĩ mũgĩ. Hatirĩ mwana nĩ hakiri theri. Rĩu hena cousin yakwa wetagwo John nĩwe ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa tata ko tangĩnjarĩria kaũndũ ingĩka no mĩako-inĩ gũtirĩ qualifications wendaga, akĩnjĩra ito kũnyita kĩndũ ũrenda kũnyitĩrĩra ndũke. No hĩndĩ ndathiĩ kengwĩre kĩroto kĩa ti kĩroto kĩa mũndũ hena nĩ njata yaku. Andũ aingĩ nĩ monaga njata yaku mũno na he andũ maraiga tũtige wana wa njata, no niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ mũndũ nĩ arĩ njata yake tondũ mũthenya wa mbere ndathire mĩako rĩ, mũtumia ũrĩa twakagĩra no ũratũrĩha rĩ, anjĩtire kando kĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ wĩra nĩguo wĩrirĩte ũkanaruta na nĩ ũguo nĩ mũthenya wa mbere ngĩrigwo anjũria atĩa. Rĩu niĩ ndiamenyaga ndĩratuĩka bundi tondũ ndathiĩte o nyone thiĩ ta wiki 2 nyone mbeca nĩwona tũndĩti rĩu ũguo. Wĩiga. Ĩĩ, nĩwona i ai wiki 2 ciathire cigĩtuĩka mĩaka 8. Rĩu ona ngiuma ndarĩ na ihinda rĩritũ mũno kuma mĩako-inĩ ngiuga, thĩ ĩno ndingĩ, niĩ ndirĩ bundi, gũtirĩ handũ ndathiaga niĩ ndarega gwĩtĩrwo wĩra tondũ ndihana bundi. Atĩ andũ twathiĩ handũ andũ makanjĩra ngamera no mũnjĩtĩre ndute wĩra, we ndũhana bundi. Njĩtĩi. Ĩĩ, tondũ ũgĩkĩmbwo wega rĩu nyingĩ. Na rĩu njũrie kĩũria kĩngĩ rĩ. Ũri kĩũri. Tondũ watũtarĩria atĩ kuma wĩ mũnini ũkoretwo ũgĩthamathama cukuru, primary nĩ wathomera cukuru icio ciothe, nyingĩ nĩ woka nĩ waingĩra hoteli-inĩ ndũnakindĩria, nyingĩ nĩ wathiĩ mwako ndũnakindĩria, nĩ woka content creation. Hihi mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana rĩ, ũngiuga ũnyitĩte atĩa ĩnyitĩte itemi rĩrĩkũ harĩ choices iria ũra make mũtũrĩre-inĩ waku, wĩra ũrĩa ũraruta, ũrĩa ũraikarania na andũ? Ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngorwo ndĩ niĩ rĩ, nĩ gũkorwo wĩna andũ othe me creative rĩ, makoragwo me very curious. Na thĩna witũ tũkoragwo naguo mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ creative ndendaga kũnyi-, ndendete kũigua, ndendete mũtaratara. Na ũgĩkana rĩu mũndũ creative akinya handũ, na nĩkĩo wona mũndũ creative akoragwo na manager, tondũ nĩ ũkoragwo hakiri ciaku hĩndĩ ciothe cikoragwo cigĩ Cigĩthiĩ Cigĩ- on the move. Ĩĩ, cikoragwo ci on the move. Koguo niĩ ũrĩa ndekire rĩ, ndetĩkĩrire ndĩ creative na ndihana andũ aya angĩ, na ndiendaga kũgeria kũ-understandwo nĩ andũ. Niĩ we ndũrĩ ngĩa. Ĩĩ, niĩ ndirĩ. Nĩwona, rĩu koguo ingiuga, niĩ nĩ niĩ constant. Indo ici ingĩ, indo ici ingĩ ciothe nĩ cia thĩ. Na andũ he ũndũ njugaga na andũ matinyitaga. Maica maya rĩ, gũtirĩ maica maingĩ mangĩ ũgaikara. No andũ maiguĩte ũguo mũno nginya makariganĩrwo ũguo nĩ kuga atĩ, tondũ ũngĩrikĩria ũndũ ũcio, no imagine ndũkanaikara maica mangĩ. No nĩ mandairiutire kaũndũ kau. Magathũkagia. Magathũkagia. Na njĩra nene. Rĩu waguo nĩ gwĩka, rĩu niĩ ona nĩkĩo wonaga ngĩka maũndũ, ngeragia maũndũ, rĩu waguo nĩ gwĩciria maica maya ngaikara maica mamwe, koguo do good, tiga gũtinda ũgĩka, ti atĩ kuga ũguo ningĩ ũgĩtuĩke Ti nĩ ũkaheo ga chance kĩmaramari. kangĩ ga gũcokera. Aca, ndũkanaheo ga chance kangĩ. Rĩu nĩ ũikare maica ũrĩa magĩrĩire. Koguo niĩ ingiuga me being constant and accepting the fact that niĩ ndĩ creative nĩguo ũtũmaga ngorwo ndĩ mĩtara, nĩkĩo njĩkaga icio decisions. Ona ndĩrakĩenda gũtiga ũhoro wa content creation nyambie kwendia ngũrwe. Ambehora ndũgatake ngũrwe. Aca, twambe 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 tũkinye tũkindĩrie break. mũndũ. Nĩkĩ gĩatũma ume hoteli? Hoteli ndakwĩra ndakorire kanda ĩkomete na ĩkĩnjĩra hinge mũrango ũcio nĩraigua heho. Ngĩmĩrora ngĩona niĩ ndutĩte wĩra mĩaka 2, ndirĩ kĩndũ ndĩ. Na kanda ĩno ona gũtirĩ kĩndũ ĩrĩ na ndĩthiaga wĩra na nĩ ĩrĩaga na ĩkanyua. Ndacokire mũciĩ. Gĩcagi? Ĩhĩ, niĩ ndirĩ gĩcagi. Rĩu ithuĩ andũ a Kabete rĩ, arĩa moĩ rĩ, Nĩ tũtirĩ- taũni. Ii, tugaga twĩ leafy suburbs. Nĩ suburbs kana nĩ suburbs? Ndihotaga, ndimenyaga hau nĩ ndingĩhũrwo, gĩthũngũ nĩ kĩritũ. Koguo ithuĩ tũtirĩ gĩcagi. Ona he sister yakwa nĩ karanjũrĩtie atĩrĩrĩ, rĩu njenga ngũrie rĩ, Tondũ njigua andũ makiuga mathiĩ ucango tũkĩhinga cukuru. Ithuĩ ucango gwitũ nĩ kũ? Kamwĩra Ngai ona gũtirĩ ucango. No twĩ ucango, no gũtirĩ ucango. Tondũ rĩu we are not that urbanized. Gũtihana Nairobi. Koguo thaa ici Nĩ ma ũraruta cool maũndũ maya kids. mothe ũrĩ o kabete. Ĩĩ, kanyũmba gakwa ka mabati ta mbũkũ. Ĩni. Gathũnũ. Ĩni. Gathũnũ ke hau kabete. Ĩni. Mũndũ ũrenda kũmũcaria kanyarari ke hau. Square ũguo. Ĩni. Kamũgũnda kanini. Ĩni, Ũguo ena kamũthithũ. Ya, reke ngwĩre niĩ ndirĩ ngĩa. Okay, na rĩu rĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, okay, rĩu nĩwagĩthiĩ mawĩra-inĩ maya mothe nĩ warũgarũga nĩ warũgarũga na rĩu twakinya haha watwĩra ũgĩtigana na thukuru ũgĩtigana na mĩako ũgĩkorwo ũkĩingĩra content creation. Wamĩambĩrĩirie kũ? Tondũ ndaigua wagweta wĩini, ndĩrenda kũmenya wambĩrĩirie na wĩini ĩ, Wĩini na nĩguo- wambĩrĩirie atĩa, ndĩrenda kũmenya ũrĩa wambĩrĩirie. Kuma ndĩ mũnini nĩ ndarĩ ndiakwĩra thĩna warĩ mũnene ũkoragwo wĩ mũndũ kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ahana. Na tondũ thĩ ĩno twĩragwo toguo nĩ gũikara tũhana, yani andũ mendaga tũkorwo ithuothe tũhanaine. Na rĩrĩa wageria kũruta mũtwe nja hanini ũkagũthwo. Rĩu kuma niĩ ndĩ mũnini rĩ, niĩ ona ti waganu ndarĩ naguo mũno, nĩ curiosity. Curiosity, na nĩkĩo ndagimara rĩ, ndatigire gũkorwo ndĩna, ndamenyire nĩ Nĩenda kũmenya mũno. Ĩĩ, ndandaga kũmenya mũno ĩ. Rĩu Mathĩ nĩanjĩraga atĩrĩrĩ, ndĩ mũnini nĩ ndanyitithanagia tũmaũndũ. Ta rĩu ngaiga, nĩ atĩa ndaigaga? Ta rĩu ngerwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ njamu ya ngari na nĩ kũrĩ njamu ya mũgate. Na gũtirĩ mũndũ wanyonia, no rĩu matiakuũkagwo nĩ ta poetry. Ũguo ndakorwo na wana ũcio wa kũgeria kũnyitithania ciugo. Gũcinyitithania, aha. Ngamũria ta rĩu he ũndũ ngaiga, mũndũ mwĩtĩi rĩ nĩ mũndũ wĩtĩĩte. Gwĩtĩĩa rĩ nĩ ũru? Aca. Ĩĩ, gũkorwo wĩ Gũthaka na mũndũ ciugo. mwĩtĩi. Ĩĩ, ndathakaga na ciugo mũno. Rĩu ndiamenyaga ũcio rĩu nĩ ta poetry. Koguo wĩini ndarĩ naguo kuma tene. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũndũ ũcio nĩguo watũmire nginya ngathiĩ gwĩka journalism. No harĩa rĩu wĩini wahana karĩ ndamenya rĩu nĩ wĩini rĩ, nĩ ndĩ high school rĩ, ndĩ high school rĩ, nĩ twandĩkaga, nĩ nĩ ndandĩkaga icio poetry thĩ. Andũ makanjĩra ĩno ĩtagwo spoken word. Ha, spoken, rĩu ĩyo nĩ ndũ. Rĩu ona ndirĩ ndaigua spoken word. Na ngeria kwandĩka rwĩmbo rũmwe ndĩ cukuru. Ndaiguire rũrũngũri mũno na ndathiĩ kũinĩra andũ makĩnjĩra. Gũthaiga. Ũrio nĩ ũgũthiĩ kũraihu no nginya ndũgacoke. Ndaigua thiĩ kũraihu na ndikanacoke. No ndeka spoken word rĩ, andũ magakena mũno. Na ũndũ ũcio ũkĩriganĩra rĩrĩa ndĩraruta wĩra mũkawa, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũriganĩire wa gũkorwo ndĩ atĩ ndĩ Nĩ wakenagia andũ wĩ high school. Ĩĩ, ũndũ ũcio nĩ wariganĩra ĩ. Ndathiĩ rita rĩa mbere gũthiĩ college rĩ, ndĩ college ũguo jamaa ĩtagwo Derrick Maina ĩkĩnjĩra, Derrick Mwangi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, twacemania nake ũguo ĩ, mũthenya wa mbere, akĩnjĩra ma ũhana mũini. Ũhana mũini ngĩrigwo atĩrĩrĩ, yani kaĩ mũini akoragwo ahana atĩa? Na hau nĩho akĩnjĩra, ngĩmwĩra niĩ, akĩnjũria nĩ watuĩka mũini? Ngĩmwĩra aca, no nĩ ndekaga kĩndũ gĩtagwo spoken word. Akĩnjĩra, nĩ hakoragwo na poetry after lunch Kenya National Theatre, no ũthiage every Thursday. Tondũ cukuru ĩrĩa ndathiaga yarĩ Nairobi rĩ, Thursday ndathiaga, no ngĩkora kũu nĩ maheagwo irio, ngĩmenya, ona ndiũkaga gũthikĩrĩria spoken word, ndĩũkaga kũrĩa. Rĩu nĩguo ndathiaga hau Kenya National Theatre, poetry after lunch, ngĩmenya rĩu kwandĩka, ngĩrwo, ngĩũria nĩgetha wandĩke wega mũndũ ekaga atĩa, ngĩrwo mũndũ athomaga mabuku maingĩ, thoma mabuku maingĩ, ngĩona anga ũgĩ ũyũ nĩ ũraingĩha. Rĩu nĩguo ndabundithirie kwandĩka rĩu nyĩmbo, ngĩambia kwandĩka rĩu nyĩmbo kuma hĩndĩ ĩyo. Ĩni, gwĩciria ũguo nĩguo wĩini wa, wĩini nĩguo wambirie before content creation. Na rĩu Njenga ndakira ũguo ndeciria atĩrĩrĩ, na ũgĩ ũyũ wothe waku rĩ, hihi he kahiki gathiĩte ũguo gagatukanio mũtwe nĩ Niĩ? Ahiki nĩ wakĩmenya ahiki mageraga thome wa ngĩa, na niĩ ndikĩrĩ ngĩa. Ndiũĩ kana nĩũĩ ngĩa nĩ kuga atĩa, ngĩa nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Na nĩ kũrĩ yugaga ahiki mageraga thome wa ngĩa. Mũhiki ndangĩingĩra kũndũ kwa mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Na niĩ ndikĩrĩ ngĩa. To answer your question. Ndũrĩ ũragĩa. Tondũ no ũkoragwo wĩ curious rĩ, njũĩ na ũkauga, nenda kũmenya mo. Ni rĩu, tũhiki, no ndĩratukania na tuo hau ũguo. Mahĩngĩca. No ndĩramahe, no marahĩngĩca, niĩ ona ahiki nĩo mahĩngĩcaga mũndũ, mũndũ ahĩngĩca, mũndũ ũrĩa ndahĩngĩcaga ahiki. Nĩkĩ ũratũigĩrĩra? Ahiki. Nĩkĩ ũratũigĩrĩra? Disclaimer, ũmenye wĩna Paul akĩũrio atĩrĩrĩ. Ũmenye ũikarĩte gatagatĩ ka ahiki erĩ. Thikĩrĩria. Paul akĩũrio atĩrĩrĩ. Akĩũrio, no mũhaka mũndũ ahikanie. Acokeirie arũme akĩmera atĩrĩrĩ, to mũhaka ũhikanie, kwanja korwo wahota. Ngai ombire mũtumia kuma rũbaru. Rwa mũndũrũme. Na ngũhũbu wĩna mama handũ rĩngĩ wa gũthiĩ na nĩguo ũrauga wega, haha ti korwo no ũhote. Auga ndarĩ peoples. Niĩ Ndarĩ ndiugĩte ũguo. peoples. Ndarĩ peoples na niĩ ndanona andũ andũ magĩthambia ndireti. Ũgĩthambia mĩndĩga. Eh, no No cikũnjaga agacimoya Ayo maguta he mũndũ wokire gwakwa akĩregera gwakwa na rĩu rĩ no rĩkĩmũingata. O hena mũndũ nĩ kũregera aregeire gwaku. Ai, rĩu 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 ngĩmwĩra nĩkĩ mũndũ akĩnjĩra aca. Nĩ wahingũrire mũrango. Ĩ, nĩ Na no akũinvitĩte. Ano nĩ ndĩ mũtumia ũmwe nĩ In gwa thaa ici short, nĩ ũmwe eh. ĩ. Na twana tũigana. Gwa thaa ici. Gwa thaa ici nĩ ũmwe twana nĩ ĩ, twana mũgĩkũyũ ndataraga twana. Aya. Eh, kwanja mũndũ ũrũme ndataraga twana. No tũ thaa ici rĩ. Eh, ete Tũrĩa tũrahihia rĩ. tũrĩa tũrahihia tikio Tũrĩa ndĩraria ũhoro wa Nĩ tuo. ũkora tũrĩa tũĩkaine basi reke tuge ũguo. Tũĩkaine nũ tondũ ona tũrĩa tũngĩ nĩ tũkĩũĩkaine hihi harĩa tũrĩ. Nũ tũĩkaine. Tũngĩ tũkĩũĩ, yani ũkĩũĩ. Ũria mũtumia wakwa ena ciana cigana. Aha, ndũge rĩu nĩ- Tiko kũnjũria niĩ ndĩna ciana cigana. Mũtumia wakwa ena ciana igĩrĩ. Ĩni. Ya arĩa matarĩ atumia aku. We nĩ ũrĩ tondũ rĩu nĩ ndikĩũĩ kana Reke Niĩ tũtige hakwa ndirĩ mwana. Reke tũtige Wĩ mũndũ tũtige mũgima. kũmomora. Hakwa Twahota kũmomora, twahota kũmomora. mĩciĩ Ĩĩ, no ĩ mũtumia wakwa nĩ wa ndĩ na mũtumia ũmwe wa thaa ici ena twana twĩrĩ. family man. Ĩni. Ah. Family man. Ĩ nĩ nyendete. Ona no mũ no mũ big up harĩa kamera-inĩ. Ai ai ai. Iganĩra. Akorirwo wĩ mũgĩkũyũ biũ tondũ arĩ werwo ũiganĩre koguo na niĩ reke njiganĩre mwena ũyũ rĩu peoples ũrĩa aiganĩrĩte harĩa rĩ akũhete support ihana atĩa njani ĩno kuma wĩhote kwanza mwamenyanĩire kũ mwanjanirie atĩa akuonire ũgĩka comedy ũkĩina kana wĩ hoteli Oh. akĩiyĩra tũirio harĩa ũkamwĩkĩrĩra tũchipo tũingaingĩ. Ah, gũthiĩ ũguo ĩ. Ah, ndarutaga wĩra wa mĩako hĩndĩ ĩyo. Ona ngwĩciria wĩra wa mĩako ndathiĩte kuona mũtumia. Ah, ũcio nĩ legit. Ai, Wanyita ũcio ĩ? warutwo kwa mĩako. Na twakaga kwao. Ah, Wagĩra Foreman. mũtumia mũciĩ Kwĩra na mamu Wamwakĩra mamu warĩ na nyũmba. thĩna ĩ. warĩ foreman kana Ndũ hĩndĩ ĩyo ndigire mũndũ wa Akagoto. moko semi mũndũ wa moko semi mũndũ wa moko semi food. Sama food. Ah, ũyũ nĩ mũndũ mwĩyendi nĩwaigua ambirie gũtwĩra nĩ mwĩyendi rĩu koguo ndũkamũ expect arĩa kagoto-inĩ. Hau ndingĩthi kagoto-inĩ rĩu ndathi kũu kwa kũruta wĩra wa kũruta kwĩra kũu kwao rĩ kahiki ngaona kahiki twathomaga na brother yake rĩu rĩu nĩndĩramenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ baba wao rĩ baba wao nĩ mũndũ ũĩkaine mũno rĩu tondũ nĩ njũĩ baba wao na nĩndĩramenya tũraka kwa ng'ania rĩ ngamenya atĩrĩ koguo ũyũ no mũhaka akorwo sister ya njamba fulani twathomaga nayo rĩu tiho ndakĩambĩirie mbũthĩ ĩ wĩtagwo atĩa akĩnjĩra njĩtagwo Na mũgũcemania kũ kũu mĩako-inĩ kana nĩ amũrehera ranji. Kwanja arĩ mũthenya wa mbere kwanja ndaiguĩte mboete mũno tũramũria mĩcumarĩ ĩkũ mĩcumarĩ atwĩra tondũ ndakĩaragia gĩkũyũ atua ndakĩũĩ kwaria gĩkũyũ Ĩ, ĩ mwana wa misumari ĩ ti misumari sisi sijui pale misumari iko alafu araria ana ndaratũrora Kangĩkũrora ũhunyũke. rĩu mũndũ rĩu mũndũ ngĩũria andũ acio "Arĩa airĩtu kwao mena mbeca metuaga atĩa atĩ rĩu ndangĩndora tondũ atĩ ona ndaratũrora tondũ nĩguo ũcio okire kũnjĩra atĩrĩ baadaye arĩa marĩ kuo a mabundi ma mahiga na mabundi ma mahiga ti andũ ega atĩ nĩ mamũkuaga wana rĩu eciragia ithuĩ tũhana ta O ta acio angĩ. rĩu nĩkĩo atatendaga ũhoro witũ. Na maũndũ nĩ maingĩ gĩko thaa ici gũkũ. Arũme. Na tũu. Arũme. Twĩrĩ koma. Mũrĩ arũmani mwĩtagwo arũme. Marĩ rwambai. Aha, na rĩu rĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ rĩu reke rĩu tũkĩingĩre ũhoro wa content creation ĩno yaku ĩ wauga content creation rĩ ũraria ũhoro wa nyĩmbo ici wambia kũina ĩ kana nĩmo Niĩ ona ndĩ bundi ndarĩ ndarĩ mũini nĩ ndambĩtie kũina na ngathiaga ngina ngainagĩra andũ kũmwe ngarĩhwo na kũmwe ngathiĩ ngakĩrĩhwo na exposure. Wamainagĩra kũ kĩrabu-inĩ? Ndathiaga handũ ndathiaga mũno nĩ handũ hetagwo Alchemist Haiya. na handũ hetagwo Jays na K1. Niĩ ona niĩ ngĩambia ũini rĩ ndinaina tũrabu tũtũ twa wa ndinambia tũrabu tũtũ twa wa na twa twa ĩtagwo atĩa twĩtagwo Kiambu Road. Mwana mwĩyendi. Ĩĩ ndambia kũina kũndũ kwĩna rĩu athũngũ ũguo na ngwĩciria nĩkĩo music yakwa ĩtahana ya andũ aya angĩ ya gĩkũyũ tondũ niĩ nĩ ndageragia gũkorwo ndĩ diverse na ũini wakwa koguo ngĩambia content creation rĩ nĩ ona nĩgetha nyambie content creation rĩ ndĩ kũrĩa mĩako-inĩ rĩ he rwĩmbo tũinire na njamba ĩho ĩtagwo kĩhoro ngĩcoka TikTok yoka rĩ ngĩoya video twekĩte ngĩmĩtinia ngĩkĩra gapati gakwa Ũkĩhingũra page Page ya yakwa hĩndĩ ĩyo TikTok. ndigĩtagwo user 27 user Ĩ, thaa ici cia 0027 user, Ĩ. ĩ. Ĩyo nĩ 2022 ndaingĩra video kau rĩ Kavideo kau gagĩthiĩ viral. Ndaigaga atĩrĩrĩ, atĩ tangu mimi nijue kuchora ngoma, ainina ono gũthoma, nyarari nacio cithome, ndongo mothi nacio ithome, gũtirĩ mũnini mũkĩa, kũgeria no kũkũgĩa, njake nyũmba ĩna keria, niĩ kĩ maica ndirĩ failure, hĩndĩ ciothe ngora MJ, ciakwa itigũraga gatĩi, no nga ndaipa na marenge, niĩ ndibuataga kĩrĩndĩ. Rĩu nĩguo rwĩmbo rũu nĩguo ndekire, ngĩrũposti harĩa ũguo. Andũ ma- Ciake no marenge ingĩgũra. Eh, ah, niĩ na marenge ũranyita. Gũtirĩ gũchanga cia mzinga, hatirĩ hatirĩ. Ũkarora ũgĩcanga mũzinga, we wĩngĩ we ũtirĩ kĩndũ rĩ, we thĩna kumĩte thutha ũrĩa ũtarĩ wona. Rĩu Rĩu ũpostiga. Rĩu ndapostiga video kau rĩ, andũ na rĩu nĩ tondũ wa madredi ũguo rĩ, andũ maigire atĩ ũyũ nĩ manjĩtaga atĩa, manjĩtaga atĩa, he marĩtwa manjĩtaga ma aya andũ metagwo Migos. Rĩu makaiga ngao nĩ kienyeji, nĩ Offset kienyeji, anga ũyũ nĩ Quavo kienyeji. Low budget. Low kid. budget, nĩwanyita, eh? Rĩu andũ maikenio nĩ kaũndũ kau mũno, arĩ gagĩthiĩ viral. Rĩu hĩndĩ ĩyo na niĩ ndirĩ gagĩkinya 200,000. Na video nĩ kamwe. Ga video nĩ kamwe, ndirĩ ga video kangĩ. Ah, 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 ah. Rĩu ũũ nĩ atĩa rĩu we? Kararia. Ũũ nĩ atĩa rĩu we? Nginya andũ TV-inĩ, presenter magoka TV-inĩ makambia kuga nĩ ciakwa citingĩgũra mzinga, no nga ndaipa na marenge. Ĩ andũ makamenya, ngambia kũgeithio nĩ andũ. Na jamaa nĩo mũjĩi. Na jamaa yaria, mjĩire kũrĩa ndathiĩ arĩ mjĩire, ngĩgĩa followers 2000 harĩa TikTok. Rĩu ndagĩa followers 2000 rĩ, twathiĩ twathiĩ mjĩinĩ, tũirĩtu nĩtuo tũgĩaga following tondũ wa kũina harĩa ũguo TikTok. Rĩu tukaiga twathiĩ tũirĩtu tũgacemania na tũirĩtu kũu ũguo, tukaiga wewe, hebu tufanye video na wewe tupost TikTok. Ngamwĩra akaje, uko na followers wangapi? Ngamwĩra ndĩ na 2000. Kai hao wote. Na wĩna matinderu. Wĩna matinderu. Ũngĩmenya ndĩkũria ndi ndarĩ mũtiare Rĩu nĩ niĩ. nderu na tũboro. Followers 2000 thaa icio nĩ nyingĩ we. Rĩu nĩguo ngĩona ngĩra njamba ĩyo, njamba ĩtagwo June Mbaire, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ndĩrona ka ũrarĩa, kaĩ tũtangĩ haya kamera, tũcoke tũcarie gĩtambaya kana handũ tũngĩkĩra tũvideo tũu, twĩkĩra tũvideo tũu tũngĩ ningĩ tũngĩ tũkĩambia gũthiĩ. Rĩu nĩho ndatuĩkire content creation creator ndĩ cukuru, ah sorry, ndĩ wĩra, no ah ndĩ MJ, sorry, no ndiĩ ndĩratiga MJ hĩndĩ ĩyo rĩtwa rĩ ngai karĩ we, hĩndĩ ĩyo ndiakinya 10,000, ah 10,000. Korahutĩka. Hĩndĩ ĩyo na ndĩna andũ ngiri followers, na hĩndĩ ĩyo TikTok nĩ 2020, 2023, 2023, yeah? Celeb. Celeb ũraiga atĩa we? Yeah, we. No rĩu ngĩkinya handũ ngĩyũria atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wa mĩako rĩ, ngauma rĩ? Tondũ mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, nĩ he kaũndũ nĩ ona harĩa toko we, ona harĩa ũroigaga hĩndĩ ĩrĩa ngakinya hana nĩguo ngatiga gwĩka ũndũ mũna. Ngĩra Ngai, we reke ngwĩre, ĩ we Ngai, he ũndũ ũngĩ ingĩka, tondũ rĩu ũyũ wĩra wa mĩako rĩ, ndathi mĩako rĩ, rwĩmbo rũkanjũkĩra ndĩ mĩako, ngĩthiĩ kwandĩka rĩ, andũ makaiga hiki mũndũ gĩkoragwo gĩkĩhana atĩa, hiki mũndũ nĩkĩo ũranyona andũ makĩnuma harĩa TikTok, ngarigwo niĩ ndarumagwo, yani face to face, yani andũ manjĩraga face to face, we wĩna wana, nĩ ũragĩire family na no wana wa gũtinda ũgĩteng'eria wĩini, ũrathiĩ gwĩka mashow ma bure na gũtinda ũkĩandĩka marwĩmbo ma wana handũ concentrate na wĩra. Rĩu nĩguo nderire Ngai niĩ ndirenda gũikara maica maya double standard, ma double life, atĩ ndĩ mwena wa mĩako, ndĩ mwena wa creation. Ah, ngiuga ndigane na wĩra. By the way, ndaikirie 2023 November, ndaikirie moko ũguo, ngiuga ndigũcoka kũruta wĩra wa mĩako, na hĩndĩ ĩyo ndĩna family karĩa ona mĩaka ona mĩeri nĩ yathira ĩrĩ angĩgoka gwakwa ĩ nĩ atĩa, na kwanja gagĩũka, kwanja gagĩũka ndarĩ Gakĩregera kuo. Ĩ gokire kwanja na noe njũa, tondũ tũtiarĩ na irio cia kũrĩa mũthenya ũcio. Gokire na noe. Noe mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Aca, aca. Gokire na noe nyingĩ cia kũruga. Oh. Ĩni. He bata, he Ah, bata gũsisitiza. gũsisi gũ-clarify. Ai, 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 ai. He mwĩrore. Nowe sumu. Nowe mũiyũrĩ mũthigani. Ah, tutambĩte podcast ũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ angĩaria gĩkũyũ rĩ, eragwo wĩ kienyeji, tiguo? Nĩu niĩ andũ meciragia nĩ kũnuma maranuma, makanja atĩrĩ, maya maku nĩ marebeta. Ngarigwo atĩrĩrĩ, atakĩrĩ maheni, akĩrĩ poetry, akĩrĩ marebeta, koguo nĩ marebeta kana rap. Ũngiuga na Gĩthũngũ. Koguo niĩ ndĩ rap Kikuyu, ti Kikuyu, trilingual rapper, no Gĩkũyũ nĩkĩo andũ makenagio nĩkĩo mũno, tondũ na show iria njĩtĩtwo ta Ngemi na Kikuyu Love Sessions njĩtĩtwo nĩ tondũ wa kũina na Gĩkũyũ. Studio nĩ andũ arĩa twathomaga nao, no ndathiĩ studio niĩ ndĩkĩtie high school. Arĩa twathomaga nao rĩ, marapaga na Gĩthũngũ na Gĩthweri. Niĩ Gĩthũngũ nĩ njiguaga, kwaria nĩkĩo gũkoragwo gĩkĩritũha hanini. Angĩkorwo rĩtwa rĩake rĩa Gĩthũngũ nĩ arega kuga. Rĩu nĩ Gĩthũngũ, nĩ njiguaga Gĩthũngũ no ndihotaga kwaria. No ũrĩa andũ maigaga Gĩkũyũ rĩu nĩguo kũhanaga Gĩthũngũ. Kanda ici rĩ, ũmwe nĩ Ndovu Niku, nĩ tũinaga nake rĩu rĩ, na ona nĩ mũngũri gũkĩra ũguo andũ monaga. Nĩ harĩa you have to tone it down nĩgetha andũ ma understand. Rĩu rĩ, ndathi kũrĩa ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndirahota kũina na Gĩthweri ni tondũ ũririkane rita rĩakwa rĩa mbere kwaria Gĩthweri, tiga rĩu Gĩthũngũ, atĩ hote we nawe nĩkĩ ũrakĩ nĩ ndĩ nĩ ndĩ ndahire ndatwarirwo cukuru ĩrĩa ndakwĩrire yetagwo Wamere wa Nene Memorial Academy. Hau nĩho ndari, hau nĩho ndaria kĩ. Ĩni, hau nĩho ndambirie rĩu kwaria Gĩthweri. Rĩu koguo nona Gĩthweri ti first language yakwa. Rĩu nĩguo ndathiĩ studio ngĩigua aya makĩina na Gĩthweri na Gĩthũngũ. Gĩceng'i. Ĩni, na hekanda kwanja ndirikanaga getagwo Kevo ĩ, na Kevo njohere ĩ. Kevo rĩ, arĩ makanga ngwĩciria ona thaa ici nĩ makanga. Kevo rĩ, aigaga ye Houdini, aigaga aragia ũguo. Rĩu ndĩkaigua kanda ĩno nĩ mũkanga na ĩroka ĩhũrĩte ruku, nona ĩhũrĩte ruku ĩgacoka ina na Gĩthũngũ. Rĩu niĩ Ngai ngarigwo Ngai ngĩina na Gĩthũngũ, arabu rĩ, mainaga nyĩmbo, maina nyĩmbo rĩ, makaruta verse yakwa. Nona rĩu tondũ niĩ naniĩ ngoragwo na ũrũme ũguo rĩ, ndaina ũguo marutaga verse yakwa. Tuge hena nyĩmbo maita merĩ, hena featuring Mr. Mistarifu, ndĩna version yakwa nĩwanyita. Rĩu niĩ ndĩna rwĩmbo rwĩmbo rũrũ ndĩnaruo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩnaruo. Rwĩmbo rũrũ ndĩnaruo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, no niĩ ndĩnaruo. Yeah. Nĩ original, original copy. Ũngĩaga kwĩyenda no makuonie gĩthĩna. Rĩu nĩguo nda ona he rwĩmbo kwanja ndirikanaga rwetagwo City Hustle, rwarĩ verse ithatũ, harĩ na Major Key, Idris, Mr. Mistarifu, makĩamba makĩnjĩkĩra verse 3. No rĩu ĩ, manjĩkaga verse 3 tondũ marengera haha verse 2 inĩ rĩ. Rĩu Ũthona mũndũ ũrathaka ona rĩndiũ-inĩ ndangĩthaka rũgima. Rĩu wanyita ona DJ agĩthaka, wanyita ĩ. Agathaka igĩrĩ. Rĩu niĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu, ndatũmwo version yakwa ĩ, ngĩigua version ĩno rĩ. Nĩ magũgũtũmĩra cierĩ. Aca, mandũmĩra version niĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩnaruo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩnaruo, anyita. No ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rĩ, ndakinya harĩa verse yakwa rĩ, ngaigua rwĩmbo rwathiĩ thĩ, ona rũtiĩtĩkĩtwo production. Rĩu rĩ, hĩndĩ Ona production. matinakwenditĩra. Ĩ, matiranienditĩra. Ĩtiguo nda ngĩthiĩ ngĩmera, ngĩra Kevo atĩrĩrĩ, "Kevo, ikara haha thĩ, rwĩmbo rũrũ itini ndĩrokire na beat ĩno ndĩra downloadire, verse 1 ũnjĩkĩre verse 1." Silikuwa mimi. Eh, si beat ni yangu. Acheni nio. Aya, ndũkĩigue maũndũ ma Ngai nĩ ma Ngai. Mimi mumenifanyia mimi. Na rĩu tondũ rĩu andũ matirete confrontation rĩ, ah, sawa sawa sawa, aikara thĩ ngĩmwĩra, "Ebu rĩu niĩ tondũ ndiũĩ gũproduce rĩ, ndekagĩra headphones." Ngamwĩra athondeke nginya rĩrĩa ndĩraigua nĩ rwagĩra, athake na maindo mau mothe. Tuĩke producer. Eh, we tuĩke producer. Cheza nayo. Eh, agĩthondeka verse 1 njega mũno, nĩyo yarĩ yakwa na ndaina na Gĩkũyũ, aya angĩ maina na rwĩmbo rũu. Nĩ kanda ĩyo nĩ yarutire YouTube, tondũ nĩ ingĩamwĩra mũthi mũthikĩrĩrie YouTube. Ma ah, rĩu ndaina rĩu ndekĩra verse 1 yakwa rĩ, na verse ingĩ ciothe, rĩu ngĩkora version njerũ, no ni ndĩ nayo, no anyita, no nĩ version njerũ. Niĩ ngĩtũma rwĩmbo rũrũ kwĩ station, radio stations o ũguo, na rĩu rwĩmbo rũu ndĩratũma rwĩ rĩrĩ rwandĩkĩtwo audio 2027, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rũtiroka rwĩ rwĩmbo, rũroka rwĩ audio. Ĩĩ, titiraka atĩ namba nĩ audio. Rwĩmbo rũu nĩ rwathakirwo redio-inĩ, rwathakirwo redio igĩrĩ, rwathakirwo Homeboys Radio na rũgĩthakwo Ghetto Radio. Na rwathakirwo verse yakwa. Ghetto. Ĩĩ. Aija. Verse ĩyo ya mbere nĩ Ngai gũkũrĩhĩria. Na nĩ rwathakwo nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ matirĩ maigua mũndũ ũrarap na Gĩkũyũ. Koguo rĩu ngau ngĩtĩkia, "Ah, aya angĩ matũrĩte atĩ Ndio hii ndovu sasa. nĩ kuma matũrĩte mainĩte matirĩ maigua rendi-inĩ." Nĩ ũcio rugarĩ mwĩrĩ. Niĩ niĩ Hii ndio kwanja nakula manjũragia, sasa "Sasa hii." unaona tuandike aje hapa?" Aya. Ngamwĩra, Advisor. hii, sioni kama hii tũgĩthiĩ rĩu na ndirikana ngĩambia nĩ nani ngĩenda ngĩmenya atĩrĩrĩ, kũina na studio to tiguo hagĩrĩire, tiho hega gũthiĩ. Gwĩtagwo atĩa? Gũthiĩ shows nĩkuo kwega. He show twetirwo Lavington. Ndiamona ni ndambirie kũinĩra kũndũ kwĩna andũ mena indo. Rĩu ndathiĩ Lavington rĩ, tũgĩthiĩ show, twathire niĩ andũ acio othe. Tuge show ĩno ti show, tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo competition cia talanta mtaani. Andũ aya othe arata akwa mainaga mbere yakwa rĩ, niĩ no nĩ ndoirwo twĩna kanda ĩtagwo Kevo, na Kevo ĩgĩcoka agĩtigwo, niĩ ngĩthiĩ na mbere. Kevo ũyũ? Ĩĩ, Kevo ũyũ mũgũri, na nĩ mũgũri. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ rĩu hau niho ndambire kwĩĩtĩkia, yani andũ arĩa tũinaga nao gũtirĩ mũndũ Wa, ũĩ. Yo yo. Yo, atĩ ma kujeni kwanja igaga atĩrĩrĩ, ndamũragia, ndathiaga kũmũria araigire ĩ harĩa ũraigire atĩa. Ati yo. Yo. What's up, my nigga? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nginya It's your boy. Eh, it's your boy. Eke atũrĩte nginya mindira. Akiuga, yo. Eh. Ũguo nĩ nĩguo ndambirie kũina. Koguo na ngĩambia content creation rĩ, ndambĩtie content creation, ndambĩtie wĩini mbere. Nĩ ũrĩa wĩini tondũ agĩka ũndũ ũyũ mwerũ ũgakorwo wĩ ngũri. Na rĩu ndakĩambirie kũina na Gĩkũyũ nĩ tondũ wa kuona Gĩthũngũ na Gĩthweri ndirakĩmenya mũno. Yani koguo kaũndũ gaka nĩko gatũmire nginya igue rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩraria rĩu. Aya, Gĩkũyũ, ah, Gĩkũyũ, ĩ andũ na Gĩkũyũ nĩ mendete ũndũ wao mũno. Nĩ mendete ũndũ wao mũno, no makinyaga handũ ũguo nao magakorwo marĩ awana. Ĩni. Tũgũka hau nĩgetha tuone ũrĩa magĩcogagĩra ngũĩ Eh, ũhoro-inĩ macogagĩra ũyũ. ngũĩ mũno. Rĩu njũrie rĩ, ndeciria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ rĩaku Mr. Mistariful. Mistari ndikĩũĩ kana nĩ ndĩrakĩ overthink. Ndũra overthink ũguo Kana nĩguo kũrĩ. karĩtwa Na gaka ũrutaga kaumĩte mistari. mistari ĩno ũrutaga rwĩmbo. Rwĩmbo rũrũ rũkuma. Aha, kana ũkũragia atĩa? Ngũragia atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ Mistari Full, Mr. Mistari Full rĩ, rĩoka nĩ mistari ũrĩa ũmĩgũthaga harĩa ũguo nyĩmbo-inĩ kana warĩruta kũ? Rĩtwa rĩu ndiririkanaga harĩa rĩaumire, no nĩ ngoragwo na gĩscenario kĩa harĩa rĩaumire, no ndiririkanaga kana nĩho rĩaumire wega. Tondũ rĩtwa rĩrĩ twĩ high school rĩ, he kanda ĩho yetagwo Jibi, na nĩ yekuithirie, yaigire ndĩgũkoma mũciĩ ĩkome mũgũnda. Nĩ yekuithirie kanda ĩyo, kwanja ndiekire wega nĩ gũkua. Ĩyo nĩyo nayo atuĩkĩte mũini. Atĩrĩrĩ, Ndekire wega. Nĩ mũtigairĩ. Atĩ ndekire wega. Ndekire wega, ũngĩkua atĩa wĩna mĩaka anga 19? Atugire wena gũikara mũgũnda. Aigire gũkoma, ndegũkoma mũciĩ, gũkoma mũgũnda. Akĩrĩo nĩ hiti kana hiti agĩtigĩra na Ai, athi nĩ gũthi rĩu nĩ mũndũ athi nĩ gũkoma agĩkoma mũgũnda, no nĩ kũrwara arĩ mũrwaru spleen, it burst or something like that. Ah, nĩ kanda ndendete mũno kanda ĩyo rĩ, nĩ ndakorega cukuru at form 3, akĩũrio nĩ mũciari wake kwenda gwĩka atĩa, kĩo kwenda gũtuĩka mũini. Koguo we akĩrutĩrwo rwĩmbo, no rwĩmbo rũu gũtirĩ kũndũ rwathire. Peer. No ĩĩ, no rĩu ũcio nĩ twa nĩ understand ũrĩa ndĩreka. Koguo hau nĩho ngwĩciria rwĩmbo rĩtwa rĩu mistari rĩumire, no nĩ taumire tondũ wa mistari, no igua ndakwĩra nathakaga na ciugo. Nathakaga na ciugo. Ta rĩu ũmũthĩ heka nyamũ njĩkĩrie na andũ matingĩnyita, ndekĩra TikTok ndaiga atĩrĩrĩ, mũrata wakwa ũrarutaga wĩra, ũrutaga wĩra gwa forex rĩ, arandũmĩire mbeca kuma bengi, no mbeca icio rĩ, nginya Mpesa, no mbeca icio itinakinya. No rĩu andũ matingĩnyita, ona inyuĩ mũtingĩnyita. Rĩu mũndũ nĩ ũthiaga kĩoro ũkambia gwĩthũka, ah, mũndũ ũcio aigire atĩa itinakinya. Itina. Ndiraigua ũguo niĩ. Mwathani Jehova. Eh. Ũyũ nĩ tũgũsuspend ũyũ. Ona mũndũ ti mũndũ mwega. Tũgũsuspend. Mara nĩ boss onoe. Ũrĩa gũtũma tũbanwo. No nĩ hena kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gĩa tondũ nĩ wahutĩria hau rĩ. Ndinahutĩria hau, ndinahutĩria hau, ndũkagwete rĩtwa forex ũcoke uge ndahutĩria hau. Aya, ndũnahutie. Ĩĩ, ĩĩ, ndagweta. Wagweta. Ĩĩ, Ndũnahutia. Ĩĩ. Rĩrĩa mbeũ njĩthĩ tũrona tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũria kwĩna influence rĩu ta rĩu ĩyo ya forex thaa ici, nĩgetha ũkorwo na maadili maku kana ũrũgame na mũrũgamo waku, nĩ atĩa ũngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrathiĩ ũkona nĩ irenda success ya naihenya, ũkona Enda kĩ? Success ya naihenya, okay, aha. Mbia cia Kuma naihenya, ngũri-inĩ naihenya. nĩ arenda gũteng'era ngari, nĩ agũra, nĩ oya ya rũni. Stress nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ nĩ tũreingĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Mũno. Ah, ingĩmera atĩrĩrĩ, money is man made. Eh, money is he andũ maprintaga mbeca. Eh, koguo do you want to sell your life kana soul to something that ĩthondekagwo na moko ma mũndũ? Na ũkĩaria ũguo ũtarĩ kĩndũ, wonekanaga wĩ ta mũndũ ũtarĩ na meciria mega, no nĩ njugaga atĩrĩrĩ, imagine maica maya rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta experience ũrĩa wagĩire wĩ thĩ. Koguo experience nĩyo everything. No ngĩaria ũguo itarĩ kĩndũ, ngonekana ka itarĩ mũndũ kĩrĩa, no tiga gũteng'eria mbeca icio ũrateng'eria nĩ cia wĩra ũrĩkũ, ka ũrenda mbeca cigana atĩa, na mbeca nĩ cia nĩ cia basic needs, ici ingĩ nĩ kuongererwo. Koguo andũ nĩ maiganĩre, andũ nĩ malan kũiganĩra na matige gũkorwo na pressure. Ta rĩu he andũ ndaiguire makiuga atĩ niĩ ndingĩgĩa mwana thaa ici, tondũ ndingĩgĩa mwana thaa ici, niĩ reke nderera gũcaria mbeca. Arũme macoka makahikia mũtumia wĩna ciana, na nona rĩu maica matitagĩrĩra mũndũ. Atanakĩgĩa no ĩti kũgiagia nĩ kũmakora. Nona maica matitagĩrĩra mũndũ rĩu nona rĩu Mau mathabu, mau mathabu ithabu rĩu, nona ithabu Hey, rĩu, eh. ithabu Eh, mũbira ũrĩkũ wambĩtie 1-0 we waiguire kũ? Aya, 1-0 na ici ti kwega rĩu ũkĩambia 1-0. Mũbira we ũraigua mũbira Ici ũrambia wambagia 3-1, 3-0, nona kũũru. Kabariko rĩharĩrĩrie. Ni. Okay, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, rĩu tondũ nĩwakiuga ũkĩrĩ mũini, ũrutĩte nyĩmbo cigana so far? Iria ci out rĩ nĩ nyĩmbo 57. Eh? Ah, niĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gũtherũka, nĩ ũngai ũtherũkaga ũtherũkaga. 57, tondũ niĩ ngĩandĩka rwĩmbo wa ndingĩnina, ndigũciona na ithaa rĩmwe. Koguo nĩwe wĩyandĩkagĩra ciothe? Ah, ciothe niĩ. Niĩ ndirĩ mũini wa mũgithi, niĩ nĩwe mũini wa mũgithi rĩu nĩakorwo na ihinda rĩritũ mũno gwĩka atĩ kwandĩka nyĩmbo, tondũ nĩmatikĩhotaga kwandĩka nyĩmbo ciao. Niĩ nyandĩkaga nyĩmbo ciakwa na Andũ a mũgithi. Tũgũka hau. Koguo niĩ ndĩna nyĩmbo 57 out as per now, na ciĩ kũndũ guothe, YouTube, social, atĩ social media, YouTube, YouTube ciko ciothe? Ciĩkuo ciothe, ciĩkuo ciothe, Spotify, Boomplay, iTunes, Apple Music, kũndũ guothe. Na he nyĩmbo icio nĩ rũrũ ũiguaga rũrũ naruo, ah, hapa Rũngenagia. nayo wacha nikwambie, hapa nayo nilifanya Ũtũhutĩrie ile kitu. hanini tu. Rũngenagia. Ndĩrona nĩ ũtũhutĩrie. Nĩ rũĩ roinaga atĩrĩrĩ, nĩ gĩkeno kuna andũ aitũ mena rũmwe na mena wendo, nĩ tũcirange tukũ nyũmba twĩna njerwa na twĩ rũgendo, gũtirĩ mũndũ ngiuma nyũmba kana rika nĩ kĩrumi, rũthiomi rwitũ nĩ rũthaka na tũtirĩ airĩtu njong'i, cũcũ thenga ndiga gũkinye nono tũine mĩrĩ na kuna guka kĩinio nĩ tũcũcũ no nginyagia kĩndũ akundio. Rwĩmbo rũu na nĩ njũĩ nĩ mũĩ verse 2. Verse 2 ĩthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩ kĩratina, ah, nĩ rũu. Wow. Eni eni. Naigua mũgambo ũraruruma ta Nĩguo we mũrũthi. flow ya ciugo we atĩ Eni. guka kĩinio nĩ tũcũcũ. No nginyagia kĩndũ akundio. Na ndarĩ na ara kana ero. Mũndũ wa gabete. Mũndũ ũtoĩ gĩthũngũ nginya No no nyingĩ gĩthũngũ gĩa kũrema atĩa. Gĩthũngũ kĩa nama tondũ, no kwaga interest. Ndwarĩ na bata wakĩo. Gĩthũngũ nĩũĩ arabu rĩu nĩ tondũ niĩ nĩndakũra, no ndakũra nĩngwĩrire harĩa mbere-inĩ atĩrĩrĩ, ngĩka andũ magĩka ũndũ rĩ, nĩngeragia kũrora mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ rĩu tũgĩthiĩ high school makaiga mimi mi sijui kuongea Kikuyu, nasikianga tu na hota kwaria gĩthũngũ, ngaiga niĩ ndingĩhana ta ũcio, niĩ ngũhana ta niĩ, niĩ nĩ ndĩronia andũ gĩkũyũ, nĩ ndĩronia andũ thimo. Ĩĩ. No gĩthũngũ ti atĩ no kĩreme mũno, no nĩ nyendete language njuge in general, on a serious note rĩ, nĩ nyendete languages. Koguo languages ĩgĩkorwo nĩ gĩthũngũ, ngamenya ngenda kũmenya makĩria, no rĩu gĩthũngũ nĩ kĩritũhaga hanini, ti ta gĩkũyũ. Na rĩu thaa ici rĩ, wĩikarĩte mĩaka igana industry-inĩ ĩno ya wĩini? Ya wĩini ndambirie officially rĩ, ndambirie 2017. Broko broko. Officially nĩ 2017. Ndiũĩ ĩyo nĩ mĩaka igana, nĩ ta ĩnana kana nĩ ta igana. Nĩ ta 2025. Ĩĩ. No tũkũmenya mũtikiire andũ ogĩ. Ĩĩ, Nĩ igana. Ĩĩ, nĩ ta mĩaka ta ĩyo nĩ nyinĩte kahinda. Nana we. Nĩguo na he mũndũ kwanja nginya he rwĩmbo ndainĩte rũgathiĩ viral mũno kũndũ gwĩtagwo Gambia. Na andũ makaina, nĩ crazy. Njiguaga rĩmwe ndĩ mũrakaru mũno, tondũ warĩ mũndũ wa Gambia angĩnyita atĩa rwĩmbo rwaku na therũ ya Kabete gũtirĩ ũndũ ĩranyita. Nĩ flow. Ĩrathiĩ Nĩũĩ cia nĩũĩ Nigeria. mũndũ wa Gambia nĩũĩ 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 kenjũ agĩkũyũ twĩtĩkĩre tũkagwo na wĩiru rĩmwe. Mũndũ wa Gambia harĩa niĩ ndaigua gĩkũyũ kaigua haiya ĩyo nĩ rap, ona ta tokorwo aiguire nĩ French. Tondũ by the way, na menye Gambia no ĩna andũ igana, ĩna population, bũrũri ũcio ĩna population ya andũ igana, ĩna population wa andũ ya andũ mirioni 5, koguo ti atĩ nĩ bũrũri mũnene. Kajo kĩona mũndũ agĩka challenge yaku e Gambia na Rĩu tondũ ndingĩrĩte TikTok rĩ, mandũmagĩra video makĩina rwĩmbo rũu nginya party-inĩ ciao, rwĩmbo rwĩtagwo Landmarks. Rwĩtagwo Landmarks. Rĩu, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno, na niĩ kuona andũ nginya athũngũ mabangĩte raini atĩ ndĩkie kũina nĩgetha moke manjarĩrie, manjĩre ũndũ ũcio ndĩreka nĩ ngũrire, ngarigwo na harĩ korwo mũndũ wa gwitũ no anyite ũrĩa ndĩreka, ndiĩ kuonekana kaĩ. Rĩu mũndũ wakwa nyue mbici agĩthikĩrĩria cia Nigeria rĩu. Ona Nigeria kana nĩ mũgithi. Rĩu tondũ nĩ twahutĩria andũ, aciari aku rĩrĩa wambĩrĩirie wĩini rĩ, ma monire ũndũ ũcio ũhana atĩa? Nĩ magũsapotire kana nĩ magũkũmithirie? Nĩ monire nĩ ũreananga kana nĩ ũndũ maiyũkirie instantly? Marĩ atukanĩre o taniĩ, no mũthenya nĩ aheire 10,000 thiĩ studio nyine album yakwa ya mbere. Kaba inyuĩ tondũ aciari aitũ ũrĩa njũĩ rĩ, matiasapotaga tũmaũndũ tũu tũhana twa Onake ũcani ũcani. Ngwĩciria onake sapotire na ũgĩ nĩ cukuru, tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndararega cukuru, ũkamenya, ah, reke ndĩmũikĩrie mbembe nĩgetha atige ũhoro wa cukuru. Nĩ ngũkũ na mbembe. Ĩĩ, rĩu nĩ aheire, koguo nĩ mũndũ wa mũndũ nake wa wetĩkirie wĩini wakwa mũno nĩ cũcũ. Imagine cũcũ, na ndarĩ mũthomu, no nĩ tondũ wa kuona ũrĩa ndĩna energy na zeal na ũhoro ũyũ, akĩnjĩra, "Ah, we endelea ũguo." Na onake njiguaga ũru mũno tondũ nake nĩ emandũkithirie atarĩ ona matunda ma wĩini ũyũ, no ngacoka ngaririkana atĩrĩrĩ, maica maya rĩ, matiendaga kũmenya we wĩ atĩ maũndũ marĩa ũrenda atĩ makorwo nĩmo atĩ no mũhaka makinyanĩre, to mũhaka makinyanĩre. Na nĩkĩo njugire ũndũ ũrĩa important in life nĩ experience, ti whatever you get after in life. Koguo nĩ experience. Koguo cũcũ nĩwe kwanja cũcũ nĩwe wa endorse na nĩwe wabundithirie gĩkũyũ makĩria, kĩnja ũguo ũreka njamba, ĩthiĩ na mbere. Ũyũ njamba ya rũrĩrĩ. Ĩni. Na rĩu ngũrie rĩ, nĩ wĩkĩte collabo? Nĩnjĩkĩte collabo, no ndiendete collabo. Aini nĩ etĩi, ndĩ ũmwe wao. Nĩ ndenda tũke rĩu hau. Nĩnjĩkĩte collabo, na collabo iuga ndĩ ndeka nene mũno rĩ, nĩ na Kwame Rĩgĩi. Ĩĩ, nyitĩte na Rĩgĩi, na kwanja Rĩgĩi, kwanja rĩu nĩkĩo njĩraga andũ rĩu, mũgĩũka kũnyingĩrĩra, mũkaririkana Rĩgĩi anjĩrire ũguo ũreka gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkaga, na we wĩ mwaki we. Na rĩu Rĩgĩi akĩnjĩra ũguo, nona gũtirĩ mũndũ ũngĩ, na nĩkĩo hakwa he hega mũno atĩrĩrĩ, ũngĩkana mũndũ ta rĩu ũrambia podcast na ndũ na wone nĩ areka ũrĩa kwagĩrĩire, nona Appreciate kiugo them. gĩaku gĩa kũmũ encourage. Ĩĩ, no kĩmũtware kũndũ kũraihu, tondũ ũcio nĩwe wanjĩra ũguo na nĩ mũndũ ũkoretwo nĩ rĩa industry-inĩ. Wanjĩra ũguo, wanyita ĩ. Koguo Rĩgĩi nĩ tũinĩte na Rĩgĩi, tukaina na Jumbaire, tukaina na Flow Flani, na no nyende mwĩte andũ acio gũkũ kwanja, Flow Flani na Jumbaire, mana mamũhe kĩrĩa views ciao cia maũndũ maya. Rĩu nĩ tũinĩte na andũ aingĩ mũno. Andũ nĩ aingĩ, nĩ njĩkĩte collab nyingĩ, no ĩrĩa nene nĩ ĩyo ya twĩkĩte na Rĩgĩi. Na rĩu tondũ ndaigua ũkiuga ndwendete collabo ĩ, we hena mũndũ ũroraga kana mũini? Ndikĩũĩ kana niĩ ndikĩũĩ, ndaigua by the way mũndũ ũngĩ ũreka njena ta ĩno yaku ya nyĩmbo, ndiũĩ kana hena mũndũ ũroraga ũguo, mũndũ high profile, mũndũ wĩ big in the industry or something. I'm not saying you're not big, ndagĩrĩ kuga atĩ nĩ hena Mũndũ, mũndũ ũrĩa of o course mũndũ hena mũndũ ũroraga ũguo ĩ, we hena mũndũ ũikaraga ũguo ũkauga niĩ No nyende niĩ ta rĩu Rĩgĩi, onokorwo rĩgĩi ndekaga ũrĩa njĩkaga exactly rĩ, nĩ ndoraga Rĩgĩi hena ngaigua tũ tips twĩhonaga no ũmboro. Ĩĩ, ngona irũngũ kana ĩrũci, ngona haha ngati maheni, ngona haha nĩ kũrathiĩ, nĩ kũrathiĩ wega, na ngathiĩ nja wa Kenya ngarora andũ mekaga ũrĩa njĩkaga. Koguo nĩ gũtirĩ kĩmenyi ũtegwo. Gũtirĩ kĩmenyi, ndũgĩkorwo kĩmenyi wa mothe. Koguo nĩ ndũngĩaga mũndũ wa kũ-inspire, ũra kũ-inspire. Na nĩkĩo wanawe wagĩa kamweke, na nĩ ngũtinda ngĩici, wanagĩa kamweke Ũka-inspire ũka-inspire andũ mũndũ arĩa ũngĩ angĩ. kũ-inspire, ĩni. Aha, wow. Na rĩu ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩu kĩ gĩakwa kĩrĩa ngwendaga gũkorwo ngĩkũria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgĩkoretwo ũkĩina na nĩ ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ kũndũ gũ perform. Ndĩrenda kũmenya rĩrĩ, ũngĩtua kũ account kũringana na kĩrĩa wĩkaga rĩ, tondũ niĩ by ndiguaga kĩrĩa wĩkaga kũndũ kũingĩ, how often do you get chances cia gũ perform, na performaga kũndũ ta kũ? Ah, chances cia perform citikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, no ndienda cingĩhe. Okay, yes, sorry. Rĩu performaga ta ũguo nĩ performaga Ngemi, Kikuyu Love Sessions. KLS, KLS. Njoya KLS ya mbere, kwanja ya mbere ndarĩ hau mũno na Gĩtengĩ kũmenya to mũndũ ũtoĩ mũndũ ũkoraga ndũrĩ na ndũkorwo ndũ ingĩakũĩ njuge, "That's my guy." Rĩu ndũrĩkĩonaga hĩndĩ ĩyo rĩu. My Rĩu thaa ici nĩ ngĩaga andũ Ũkwara ũcoke mokaga kwanja ngagũra tigiti tene mũno. Rĩu thaa ici nĩ ngoraga andũ haha, onokorwo ti andũ othe rĩ, nĩ ngoraga andũ haha mbere maramenya ũrĩa ndĩreka haha ũguo. Koguo nĩ nyinaga kũu na twĩkaga show citũ rĩu citũ kwanja nĩcio twendaga andũ moke mũno. Twĩkaga show citagwo Get Intimate. So you get intimate with Mr. Mistarifu, get intimate with, for example, Lea, ũkorwo wĩ close na mũini ũmũmenye. Aha, rĩu nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka show-inĩ ta icio? Kũina? Tũkorwo tũkĩina mũno. Kũmenyana Makĩria. Mũno na abu mũkaina a bigger part. 5 minutes break. Oh, camera. Oh, camera. Ah, very nice. Kuwa moto. Ah, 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 ah. Rĩu ũũ nĩ atĩa rĩu we? Aria. Ũũ nĩ atĩa rĩu we? Nginya andũ TV-inĩ, presenter magoka TV-inĩ makambia kuga nĩ ciakwa citingĩgũra mzinga no ngandaipa na marenge. Ĩ andũ makamenya ĩ, ngambia kũgeithio nĩ andũ. Na jamaa nĩo mũjĩi. Na jamaa yaria mjĩire kwanja ndathiĩ arĩ mjĩire ngĩgĩa followers 2000 harĩa TikTok. Rĩu ndagĩa followers 2000 rĩ, twathiĩ twathiĩ mjĩinĩ tũirĩtu nĩtuo tũgĩaga following tondũ wa kũina harĩa ũguo TikTok. Rĩu tukaiga twathiĩ tũirĩtu tũgacemania na tũirĩtu kũu ũguo tukaiga, "Wewe, eh, hebu tufanye video na wewe tu post TikTok." Ngamwe akaje, "Uko na followers wangapi?" Ngamwĩra ndĩ na 2000. Kai hao wote. Na wĩna matinderu. Wĩna matinderu. Ndio ũngĩmenya ndĩkũria ndi ndarĩ mũtiare Rĩu nĩ niĩ. nderu na tũboro. Followers 2000 thaa icio nĩ nyingĩ we. Rĩu nĩguo ngĩona ngĩra njamba ĩyo, njamba ĩtagwo June Mbaire, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ndona ka ũrarĩa kaĩ tũtangĩ haya kamera tũcoke tũcarie gĩtambaya kana handũ tũngĩkĩra tũvideo tũtwĩkĩra tũvideo tũu tũngĩ nyingĩ tũngĩ tũkĩambia gũthiĩ. Rĩu nĩho ndatuĩkire content creation creator ndĩ cukuru, ah sorry, ndĩ wĩra no, ah ndĩ MJ, sorry, no ndiĩ ndĩratiga MJ hĩndĩ ĩyo rĩtwa rĩ ngai karĩ we hĩndĩ ĩyo ndiakinya 10,000, ah 10,000. Korahutĩka. Hĩndĩ ĩyo na ndĩna andũ ngiri followers na hĩndĩ ĩyo TikTok nĩ 2020, 2023, 2023, yeah. Celeb. Celeb ũraiga atĩa we? Yeah, we. No rĩu ngĩkinya handũ ngĩyũria atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ wa mĩako rĩ ngauma rĩ? Tondũ mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, nĩ he kaũndũ nĩ ona harĩa toko we ona harĩa ũroigaga hĩndĩ ĩrĩa ngakinya hana nĩguo ngatiga gwĩka ũndũ mũna. Ngĩra Ngai, we reke ngwĩre, ĩ we Ngai, he ũndũ ũngĩ ingĩka tondũ rĩu ũyũ wĩra wa mĩako rĩ, ndathi mĩako rĩ, rwĩmbo rũkanjũkĩra ndĩ mĩako ngĩthiĩ kwandĩka rĩ, andũ makaiga gĩkĩ mũndũ gĩkoragwo gĩkĩhana atĩa gĩkĩ mũndũ nĩkĩo ũranyona andũ makĩnuma harĩa TikTok ngarigwo niĩ ndarumagwo yani face to face, yani andũ manjĩraga face to face, we wĩna wana, nĩ ũragĩire family na no wana wa gũtinda ũgĩteng'eria wĩini, ũrathiĩ gwĩka mashow ma bure na gũtinda ũkĩandĩka marwĩmbo ma wana handũ concentrate na wĩra. Rĩu nĩguo nderire Ngai niĩ ndirenda gũikara maica maya double standard ma double life, atĩ ndĩ mwena wa mĩako, ndĩ mwena wa creation. Ah, ngiuga ndigane na wĩra. By the way, ndaikirie 2023 November, ndaikirie mwaka ũguo ngiuga ndigũcoka kũruta wĩra wa mĩako na hĩndĩ ĩyo ndĩna family karĩa ona mĩaka ona mĩeri nĩ yathira ĩrĩ angĩgoka gwakwa ĩ nĩ atĩa na kwanja gagĩũka ndarĩ Gakĩregera kuo. Ĩ gokire kwanja na noe njũa tondũ tũtiarĩ na irio cia kũrĩa mũthenya ũcio. Gokire na noe. Noe mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega. Aca, aca. Gokire na noe nyingĩ cia kũruga. Oh. Ĩni. He bata, he Ah, bata gũsisitiza. gũcici gũ clarify. He Ngĩmwĩra, mwĩrore. Nowe sumu. Nowe mũiyũrĩ mũthigani. Kĩnjuga nĩ ngĩhatũkĩire page yaku ya TikTok, YouTube, nĩ ngĩonete nyĩmbo ciaku kĩũguo kĩũguo. Nyĩmbo ici ciaku rĩ, ĩno njena ya nyĩmbo ũrĩa ũngĩmĩta atĩa? Ũngĩrwo niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩmĩta. Tutambĩte podcast ũkaiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩaria gĩkũyũ rĩ eragwo wĩ kienyeji, tiguo? Nĩ niĩ andũ meciragia nĩ kũnuma maranuma makanja atĩrĩ maya maku nĩ marebeta. Ngarigwo atĩrĩrĩ, atakĩrĩ maheni, akĩrĩ poetry, akĩrĩ marebeta, koguo nĩ marebeta kana rap ũngiuga na gĩthũngũ. Koguo niĩ ndĩ rap Kikuyu, ti Kikuyu, trilingual rapper, no gĩkũyũ nĩkĩo andũ makenagio nĩkĩo mũno tondũ na show iria njĩtĩtwo ta Ngemi na Kikuyu Love Sessions njĩtĩtwo nĩ tondũ wa kũina na gĩkũyũ. Na ũngiuga we ũngĩũrio rĩ, nĩkĩ gĩatũmire tondũ kwĩna Studio nĩ andũ arĩa twathomaga nao, no ndathiĩ studio niĩ ndĩkĩtie high school, arĩa twathomaga nao rĩ marapaga na gĩthũngũ na gĩthweri. Niĩ gĩthũngũ nĩ njiguaga kwaria nĩkĩo gũkorwo gĩkĩritũha hanini. Angĩkorwo rĩtwa rĩake rĩa gĩthũngũ nĩ arega kuga. Rĩu nĩ gĩthũngũ nĩ njiguaga gĩthũngũ no ndihotaga kwaria, no ũrĩa andũ maigaga gĩkũyũ rĩu nĩguo kũhanaga gĩthũngũ. Kanda ici rĩ, ũmwe nĩ ndovu niku nĩ tũinaga nake rĩu rĩ, na ona nĩ mũngũri gũkĩra ũguo andũ monaga nĩ harĩa. You have to tone it down nĩgetha andũ ma understand. Rĩu rĩ, ndathiĩ kũrĩa ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndirahota kũina na gĩthweri ni tondũ ũririkane rita rĩakwa rĩa mbere kwaria gĩthweri, tiga rĩu gĩthũngũ, atĩ hote we nawe nĩkĩ ũrakĩ nĩndĩ nĩndĩ ndahire ndatwarirwo cukuru ĩrĩa ndakwĩrire yetagwo Wamere wa Nene Memorial Academy. Hau nĩho ndari, hau nĩho ndaria kĩ. Ĩni, hau nĩho ndambirie rĩu kwaria gĩthweri. Rĩu koguo nona gĩthweri ti first language yakwa. Rĩu nĩguo ndathiĩ studio ngĩigua aya makĩina na gĩthweri na gĩthũngũ. Gĩceng'i. Ĩni, na hekanda hekanda kwanja ndirikanaga getagwo Kevo ĩ. Na Kevo njohere ĩ. Kevo rĩ arĩ makanga ngwĩciria ona thaa ici nĩ makanga. Ĩ, Kevo rĩ aigaga aigaga yeah Houdini, aigaga aragia ũguo. Rĩu ndĩkaigua kanda ĩno nĩ mũkanga na ĩroka ĩhũrĩte ruku, nona ĩhũrĩte ruku ĩgacoka ina na gĩthũngũ. Rĩu niĩ Ngai ngarigwo Ngai ngĩina na gĩthũngũ, arabu rĩ mainaga nyĩmbo, maina nyĩmbo rĩ makaruta verse yakwa. Nona rĩu tondũ niĩ naniĩ ngoragwo na ũrũme ũguo rĩ, ndaina ũguo marutaga verse yakwa. Tuge hena nyĩmbo maita merĩ, hena featuring Mr. Mistarifu, ndĩna version yakwa nĩwanyita. Rĩu niĩ ndĩna rwĩmbo rwĩmbo rũrũ ndĩnaruo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩnaruo. Rwĩmbo rũrũ ndĩnaruo gũtirĩ mũndũ ũngĩ, no niĩ ndĩnaruo. Yeah. Nĩ original, original copy. Eh, ũngĩaga kwĩyenda no makuonie gĩthĩna. Rĩu nĩguo nda ona he rwĩmbo kwanja ndirikanaga rwetagwo City Hustle. Rwarĩ verse ithatũ, harĩ na Major Key, Idris, Mr. Mr. Arifu. Makĩamba makĩnjĩkĩra verse 3. No rĩu ĩ manjĩkaga verse 3 tondũ marengera haha verse 2-inĩ rĩ. Rĩu rĩu Ũthĩ na mũndũ ũrathaka ona rĩndiũ-inĩ ndangĩthaka rũgima. Rĩu wanyita ona DJ agĩthaka. Wanyita ĩ? Agathaka igĩrĩ. Rĩu niĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu ndatũmwo version yakwa ĩ. Ngĩigua version ĩno rĩ. Nĩ magũgũtũmĩra cierĩ. Aca mandũmĩra version. Niĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩnaruo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩnaruo. Wanyita. No ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rĩ, ndakinya harĩa verse yakwa rĩ, ngaigua rwĩmbo rwathiĩ thĩ. Ona rũtiĩtĩkĩtwo production. Rĩu rĩ, hĩndĩ Ona production matinakwenditĩra. Ĩĩ matiranienditĩra. Ĩtiguo nda ngĩthiĩ ngĩmera ngĩra Kevo atĩrĩrĩ, Kevo ikara haha thĩ. Rwĩmbo rũrũ itini ndĩrokire na beat ĩno ndĩra downloadire. Verse 1 ũnjĩkĩre verse 1. Silikuwa mimi. Eh, Silikuwa mimi. si beat ni yangu. Acheni nio. Aya ndũkĩigue maũndũ ma Ngai nĩ ma Ngai. Mimi mumenifanyia mimi. Na rĩu tondũ rĩu andũ andũ matirete confrontation rĩ. Ah, sawa sawa sawa. Aikara thĩ ngĩmwĩra, ebu rĩu niĩ tondũ ndiũĩ gũ-produce rĩ, ndekagĩra headphones. Ngamwĩra athondeke nginya rĩrĩa ndĩraigua nĩ rwagĩra. Athake na maindo mau mothe. Tuĩke producer. Ĩĩ, we tuĩke producer. Cheza nayo. Ĩĩ. Agĩthondeka verse, agĩthondeka verse 1 njega mũno, nĩyo yarĩ yakwa. Na ndaina na gĩkũyũ, aya angĩ maina na rwĩmbo rũu nĩ kanda ĩyo nĩ yarutire YouTube tondũ nĩ ingĩamwĩra mũthiĩ mũthikĩrĩrie YouTube. Ma ah, rĩu ndaina rĩu ndekĩra verse 1 yakwa rĩ na verse ingĩ ciothe rĩu ngĩkora version njerũ. No no ni ndĩ nayo. No wanyita? No nĩ version njerũ. Niĩ ngĩtũma rwĩmbo rũrũ kwĩ station, radio stations. O ũguo na rĩu rwĩmbo rũu ndĩratũma rwĩ rĩrĩ rwandĩkĩtwo audio 2027 tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rũtiroka rũtiroka rwĩ rwĩmbo, rũroka rwĩ audio. Ĩĩ ti track atĩ namba nĩ audio. Rwĩmbo rũu nĩ rwathakirwo radio-inĩ. Rwathakirwo radio igĩrĩ, rwathakirwo Homeboys Radio na rũgĩthakwo Ghetto Radio. Wow. Na rwathakirwo verse yakwa. Ghetto. Ĩĩ. Aija. Verse ĩyo ya mbere nĩ Ngai gũkũrĩhĩria. Na nĩ rwathakwo nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ matirĩ maigua mũndũ ũrarap na Gĩkũyũ. Wow. Koguo rĩu ngau ngĩtĩkia, ah, aya angĩ matũrĩte atĩ Ndio hii handobu sasa. nĩ kuma matũrĩte mainĩte matirĩ maigua rendi-inĩ. Nĩ ũcio rugarĩ mwĩrĩ. Niĩ niĩ Hii ndio kwanja nakula manjũragia, sasa sasa hii. unaona tuandike aje hapa. Aya. Ngamwĩra Advisor. hii, sioni kama hii. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ rĩu na ndirikana ngĩambia niĩ nani ngĩenda ngĩmenya atĩrĩrĩ kũina na studio to tiguo hagĩrĩire tiho hega gũthiĩ gũthiĩ gwĩtagwo atĩa gũthiĩ shows nĩkuo kwega. He show twetirwo Lavington. Niĩ ndiamwona niĩ ndambirie kũinĩra kũndũ kwĩna kwĩna andũ mena indo. Rĩu ndathiĩ Lavington rĩ tũgĩthiĩ show twathire niĩ andũ acio othe. Tuge show ĩno ti show. Tũrathiĩ tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo competition cia talanta mtaani. Andũ aya othe arata akwa mainaga mbere yakwa rĩ, niĩ no nĩ ndoirwo twĩna kanda ĩtagwo Kevo. Na Kevo ĩgĩcoka agĩtigwo niĩ ngĩthiĩ na mbere. Kevo ũyũ? Ĩĩ, Kevo ũyũ mũgũri. Na nĩ mũgũri. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, niĩ niĩ rĩu hau nĩho ndambire kwĩĩtĩkia. Yaani andũ arĩa tũinaga nao gũtirĩ mũndũ Wa, ũĩ. yo, yo. Yo, atĩ ma, Yo, yo. Hudini, kwanja igaga atĩrĩrĩ, ndamũragia ndathiaga kũmũria araigire, ĩ harĩa ũraigire atĩa? Ati yo. Yo. What's up, my nigga? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nginya It's your atũrĩte- boy. Eh, it's your boy. Eke- atũrĩte nginya mindira. Akiuga, yo Eh. Ũguo nĩ nĩguo ndambirie kũina. Koguo na ngĩambia content creation rĩ, ndambĩtie content creation, ndambĩtie wĩini mbere. Nĩ ũrĩa wĩini tondũ agĩka ũndũ ũyũ mwerũ ũgakorwo wĩ ngũri. Na rĩu ndakĩambirie kũina na Gĩkũyũ nĩ tondũ wa kuona Gĩthũngũ na Gĩthweri. Ndirakĩmenya mũno. Yani koguo kaũndũ gaka nĩko gatũmire nginya igue rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩraria rĩu. Aya, Gĩkũyũ, ah, Gĩkũyũ, eh, andũ, na Gĩkũyũ nĩmendete ũndũ wao mũno. Nĩmendete ũndũ wao mũno, no makinyaga handũ ũguo nao magakorwo marĩ awana. Ĩni. Tũgũka hau nĩgetha tuone ũrĩa magĩcogagĩra ngũĩ Eh, ũhoro-inĩ macogagĩra ũyũ. ngũĩ mũno. Rĩu njũrie rĩ, ndeciria ũhoro wa rĩtwa rĩrĩ rĩaku Mr. Mistariful. Mistari njikio kana nĩ ndĩrake overthink. Eh, ndũra overthink ũguo Kana nĩguo kũrĩ. karĩtwa Na gaka ũrutaga kaumĩte mistari. mistari ĩno ũrutaga rwĩmbo. Rwĩmbo rũrũ rũkuma, aha, kana ũkũragia atĩa? Ngũragia atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ Mistariful, Mr. Mistariful rĩ, rĩoka nĩ mistari ũrĩa ũmĩgũthaga harĩa ũguo nyĩmbo-inĩ kana warĩruta kũ? Rĩtwa rĩu ndiririkanaga harĩa rĩaumire, no nĩ ngoragwo na gĩscenario kĩa harĩa rĩaumire, no ndiririkanaga kana nĩho rĩaumire wega. Tondũ rĩtwa rĩrĩ twĩ high school rĩ, he kanda ĩho yetagwo Jibi na nĩ yekuithirie ĩigire ndĩgũkoma mũciĩ ĩkome mũgũnda. Nĩ yekuithirie kanda ĩyo kwanja ndiekire wega nĩ gũkua. Ĩyo nĩyo nayo atuĩkĩte mũini. Atĩrĩrĩ, Ndekire wega. Nĩ mũtigairĩ. Atĩ ndekire wega. Ndekire wega, ũngĩkua atĩa wĩna mĩaka anga 19? Atugire wena gũikara mũgũnda. Agire gũkoma, ndegũkoma mũciĩ, gũkoma mũgũnda. Akĩrĩo nĩ hiti kana kĩagĩtigĩra na Ai, athi nĩ gũthiĩ rĩu nĩ mũndũ athiĩ kuona nĩ gũkoma agĩkoma mũgũnda. No nĩ kũrwara arĩ mũrwaru spleen, it burst or something like that. Nĩ kanda ndendete mũno. Kanda ĩyo rĩ, nĩ ndakorega cukuru at form 3. Akĩũrio nĩ mũciari wake kwenda gwĩka atĩa. Kĩo kwenda gũtuĩka mũini. Koguo we akĩrutĩrwo rwĩmbo, akĩrutĩrwo rwĩmbo, no rwĩmbo rũu gũtirĩ ũndũ rwathire. Peer No, no rĩu ũcio nĩ twa, nĩ understand ũrĩa ndĩreka. Koguo hau nĩho ngwĩciria rwĩmbo rĩtwa rĩu mistari rĩumire. No nĩ rĩaumire tondũ wa mistari. No igua ndakwĩra nathakaga na ciugo. Nathakaga na ciugo. Ta rĩu ũmũthĩ heka nyamũ njĩkĩrie na andũ matingĩnyita. Ndekĩra TikTok ndaiga atĩrĩrĩ, mũrata wakwa ũrarutaga wĩra, ũrutaga wĩra wa forex rĩ, arandũmĩire mbeca kuma bengi, no mbeca icio rĩ, nginya M-Pesa, no mbeca icio itinakinya. No rĩu andũ matingĩnyita, ona inyuĩ mũtingĩnyita. Rĩu mũndũ nĩ ũthiaga kĩoro ũkambia gwĩthũka, ũkauga, ah, mũndũ ũcio aigire atĩa? Itinakinya. Itina. Ndiraigua ũguo niĩ. Mwathani Jehova. Eh. Ũyũ nĩ tũmũ-suspend ũyũ. Ona mũndũ ti mũndũ mwega. Tũmũ-suspend. Mara nĩ boss ona we. Ũrĩa gũtũma tũbanwo. No nĩ hena kĩũndũ gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere gĩa tondũ nĩ wahutĩria hau rĩ. Ndinahutĩria hau. Ndinahutĩria hau. Ndũkagwete rĩtwa forex ũcoke uge ndahutĩria hau. Aya. Ndũnahutia. Ndagweta. Wagweta. Ndũnahutia. Rĩrĩa mbeũ njĩthĩ tũrona tũgĩthiĩ na mbere na gwĩkũria, kwĩna influence rĩu ta rĩu ĩyo ya forex thaa ici. Nĩgetha ũkorwo na maadili maku kana ũrũgame na mũrũgamo waku. Nĩ atĩa ũngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrathiĩ ũkona nĩ irenda success ya naihenya, ũkona Enda kĩ? Success ya naihenya, okay. Mbia cia Kuma naihenya, ngũri-inĩ naihenya. nĩ arenda gũteng'era ngari, nĩ agũra, nĩ oya ya rũni. Stress nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ nĩ tũreingĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Mũno. Ingĩmera atĩrĩrĩ, money is man made. Money is he andũ maprintaga mbeca. Koguo do you want to sell your life kana soul to something that ĩthondekagwo na moko ma mũndũ? Na ũkĩaria ũguo ũtarĩ kĩndũ wonekanaga wĩ ta mũndũ ũtarĩ na meciria mega. No nĩ njugaga atĩrĩrĩ, imagine maica maya rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta experience ũrĩa wagĩire wĩ thĩ. Koguo experience nĩyo everything. No ngĩaria ũguo itarĩ kĩndũ ngonekana ka itarĩ mũndũ kĩrĩa. No tiga gũteng'eria mbeca icio ũrateng'eria nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Korwo ũrenda mbeca cigana atĩa? Na mbeca nĩ cia cloth, nĩ cia basic needs. Ici ingĩ nĩ kuongererwo. Koguo andũ nĩ maiganĩre. Andũ nĩ ma-learn kũiganĩra na matige gũkorwo na pressure. Ta rĩu he andũ ndaiguire makiuga atĩ niĩ ndingĩgĩa mwana thaa ici tondũ ndingĩgĩa mwana thaa ici niĩ reke nderera gũcaria mbeca. Arũme macoka makahikia mũtumia wĩna ciana. Na nona rĩu No, maica matitagĩrĩra mũndũ. atanakĩgĩa, no ĩti kũgĩagĩa nĩ kũmakora. Nona maica matitagĩrĩra mũndũ. Rĩu nona rĩu Mau koguo- mathabu, mau mathabu ti- Ithabu rĩu nona ithabu rĩu, eh. Ithabu Mũbira ũrĩkũ wambĩtie 1-0, Nona waiguire rĩu, kũ? aya, 1-0 na ici ti kwega rĩu ũkĩambia 1-0. Mũbira we nĩ ũraigua mũbira Ici ũrambia wambagia one, one three zero. one, 3-0, nona, Kũũru. Kabariko rĩharĩrĩrie. Eni. Okay, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, rĩu tondũ nĩwakiuga ũkĩrĩ mũini, ũrutĩte nyĩmbo cigana so far? Iria ci out rĩ nĩ nyĩmbo 57. Eh? Ah, niĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gũtherũka, nĩ ũngai ũtherũkaga ũtherũkaga. 57, tondũ niĩ ngĩandĩka rwĩmbo ndingĩnina, ndigũciona na ithaa rĩmwe. Koguo nĩwe wĩyandĩkagĩra ciothe? Ah, ciothe. Niĩ ndirĩ mũini wa mũgithi. Niĩ nĩwe mũini wa mũgithi rĩu nĩakorwo na ihinda rĩritũ mũno gwĩka atĩ kwandĩka nyĩmbo, tondũ matikĩhotaga kwandĩka nyĩmbo ciao. Niĩ nyandĩkaga nyĩmbo ciakwa na Andũ a mũgithi. Tũgũka hau. Koguo niĩ ndĩna nyĩmbo 57 out as per now, na ciĩ kũndũ guothe, YouTube, social, atĩ social media, YouTube, YouTube ciko ciothe? Ciĩkuo ciothe, ciĩkuo ciothe, Spotify, Boomplay, iTunes, Apple Music, kũndũ guothe. Na he nyĩmbo icio nĩ rũrũ ũiguaga rũrũ naruo, ah, hapa Rũngenagia. Nayo wacha nikwambie, hapa nayo nilifanya Ũtũhutĩrie ile kitu. hanini tu. Rũngenagia. Ndĩrona nĩ rũtũhutĩrie. Nĩ rũrĩ roinaga atĩrĩrĩ, nĩ gĩkeno kuna andũ aitũ mena rũmwe na mena wendo, nĩ tũcirange tukũ nyũmba twĩna njerwa na twĩ rũgendo, gũtirĩ mũndũ ngiuma nyũmba kana rika nĩ kĩrumi, rũthiomi rwitũ nĩ rũthaka na tũtirĩ airĩtu njong'i, cũcũ thenga ndiga gũkinye nono tũine mĩrĩ na kuna guka kĩinio nĩ tũcũcũ no nginyagia kĩndũ akundio. Rwĩmbo rũu na nĩ njũĩ nĩ mũĩ verse 2. Verse 2 ĩthiaga atĩrĩrĩ, nĩ ũkĩ kĩratina, ah, nĩ rũu. Wow. Ĩni ĩni. Naigua mũgambo ũraruruma ta Nĩguo we mũrũthi. flow ya ciugo we atĩ Ĩni. guka kĩinio nĩ tũcũcũ. No nginyagia kĩndũ akundio. Na ndarĩ na ara kana ero. Mũndũ wa gabete. Mũndũ ũtoĩ gĩthũngũ nginya thira No Lavington. No nyingĩ gĩthũngũ gĩa kũrema atĩa. Gĩthũngũ kĩa nama tondũ, no kwaga interest. Ndwarĩ na bata wakĩo. Gĩthũngũ nĩũĩ arabu rĩu nĩ tondũ niĩ nĩndakũra, no ndakũra nĩ ngwĩrire harĩa mbere-inĩ atĩrĩrĩ, ngĩka andũ magĩka ũndũ rĩ, nĩ ngeragia kũrora mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ rĩu tũgĩthiĩ high school makaiga mimi mi sijui kuongea Kikuyu, nasikianga tu na hota kwaria gĩthũngũ, ngaiga niĩ ndingĩhana ta ũcio, niĩ ngũhana ta niĩ niĩ ndĩronia andũ gĩkũyũ, niĩ ndĩronia andũ thimo. Ĩĩ. No gĩthũngũ ti atĩ no kĩreme mũno, no nĩ nyendete language njuge in general, on a serious note rĩ, nĩ nyendete languages. Koguo languages ĩgĩkorwo nĩ gĩthũngũ, ngamenya ngenda kũmenya makĩria, no rĩu gĩthũngũ nĩ kĩritũhaga hanini, ti ta gĩkũyũ. Na rĩu thaa ici rĩ, wĩikarĩte mĩaka igana industry-inĩ ĩno ya wĩini? Ya wĩini ndambirie officially rĩ, ndambirie 2017. Broko broko. Officially nĩ 2017. Ndiũĩ ĩyo nĩ mĩaka igana, nĩ ta ĩnana kana nĩ ta igana. Nĩ ta 2025. Ĩĩ. No tũkũmenya mũtikiire andũ ogĩ. Nĩ ta Ĩĩ, Nĩ igana. Ĩĩ, nĩ ta mĩaka ta ĩyo nĩ nyinĩte kahinda. Nana we. Nĩguo na he mũndũ kwanja nginya he rwĩmbo ndainĩte rũgathiĩ viral mũno kũndũ gwĩtagwo Gambia. Na andũ makaina, nĩ crazy. Njiguaga rĩmwe ndĩ mũrakaru mũno tondũ warĩ mũndũ wa Gambia angĩnyita atĩa rwĩmbo rwaku na therũ ya Kabete gũtirĩ ũndũ ĩranyita. Nĩ flow. Ĩrathiĩ Nĩ cia nĩ Nigeria. mũndũ wa Gambia nĩ nĩ kenjũ agĩkũyũ twĩtĩkĩre tũkoragwo na wĩiru rĩmwe. Mũndũ wa Gambia harĩa niĩ ndaigua gĩkũyũ kaigua haya ĩyo nĩ rap, ona ta tokoiguire nĩ French. Tondũ by the way, na menye Gambia no ĩna andũ igana, ĩna population, bũrũri ũcio ĩna population ya andũ igana, ĩna population wa andũ ya andũ mirioni 5, koguo ti atĩ nĩ bũrũri mũnene. Kajo kĩona mũndũ agĩka challenge yaku e Gambia na Rĩu tondũ ndingĩrĩte TikTok rĩ, mandũmagĩra video makĩina rwĩmbo rũu nginya party-inĩ ciao, rwĩmbo rwĩtagwo Landmarks. Rwĩtagwo Landmarks. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa magegania mũno, na niĩ kuona andũ nginya athũngũ mabangĩte raini atĩ ndĩkie kũina nĩgetha moke manjarĩrie manjĩre ũndũ ũcio ndĩreka nĩ ngũrire, ngarigwo na harĩ korwo mũndũ wa gwitũ no anyite ũrĩa ndĩreka, ndiĩ kuona kana kaĩ. Rĩu mũndũ wakwa nyue mbici agĩthikĩrĩria cia Nigeria rĩu. Ona Nigeria kana nĩ mũgithi. Rĩu tondũ nĩ twahutĩria andũ aciari aku rĩrĩa wambĩrĩirie wĩini rĩ, ma monire ũndũ ũcio ũhana atĩa? Nĩ magũcapotire kana nĩ magũkũmithirie? Nĩ monire nĩ ũreananga kana nĩ ũndũ maiyũkirie instantly? Marĩ atukanĩre o ta niĩ, no mũthenya nĩ aheire 10,000 thiĩ studio nyine album yakwa ya mbere. Kaba inyuĩ tondũ aciari aitũ ũrĩa njũĩ rĩ, matiacapotaga tũmaũndũ tũu tũhana twa Onake ũcani ũcani. Ngwĩciria onake sapotire na ũgĩ nĩ cukuru, tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndararega cukuru, ũkamenya, ah, reke ndĩmũ Ndĩmũikĩrie mbembe nĩgetha atige ũhoro wa cukuru. Nĩ ngũkũ na mbembe. Ĩĩ, rĩu nĩ aheire, koguo nĩ mũndũ wa mũndũ nake wa wetĩkirie wĩini wakwa mũno nĩ cũcũ. Imagine cũcũ na ndarĩ mũthomu, no nĩ tondũ wa kuona ũrĩa ndĩna energy na zeal na ũhoro ũyũ, akĩnjĩra, "Ah, we endelea ũguo." Na nake njiguaga ũru mũno tondũ nake nĩ emandũkithirie atarĩ ona matunda ma wĩini ũyũ, no ngacoka ngaririkana atĩrĩrĩ, maica maya rĩ, matiendaga kũmenya we wĩ ũ, atĩ maũndũ marĩa ũrenda atĩ makorwo nĩmo atĩ no mũhaka makinyanĩre, to mũhaka makinyanĩre. Na nĩkĩo njugire ũndũ ũrĩa important in life nĩ experience, ti whatever you get after in life. Koguo nĩ experience. Koguo cũcũ nĩwe kwanja cũcũ nĩwe wa endorse na nĩwe wabundithirie Gĩkũyũ makĩria. Kĩnja ũguo ũreka njamba, ĩthiĩ na mbere. Ũyũ njamba ya rũrĩrĩ. Ĩni. Na rĩu ngũrie rĩ, nĩ wĩkĩte collabo? Nĩnjĩkĩte collabo, no ndiendete collabo. Aini nĩ etĩi, ndĩ ũmwe wao. Nĩ ndenda tũke rĩu hau. Nĩnjĩkĩte collabo, na collabo iuga ndĩ ndeka nene mũno rĩ, nĩ na Kwame Rĩgĩi. Ĩĩ, nĩnyitĩte na Rĩgĩi, na kwanja Rĩgĩi, kwanja rĩu nĩkĩo njĩraga andũ rĩu mũgĩũka kũnyingĩrĩra, mũkaririkana Rĩgĩi anjĩrire ũguo ũreka gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩkaga, na we wĩ mwaki we. Na rĩu Rĩgĩi akĩnjĩra ũguo, nona gũtirĩ mũndũ ũngĩ, na nĩkĩo hako he hega mũno atĩrĩrĩ, ũngĩkanona mũndũ ta rĩu ũrambia podcast na ndũ na wone nĩ areka ũrĩa kwagĩrĩire, nona Appreciate kiugo them. gĩaku gĩa kũmũ encourage. Ĩĩ, no kĩmũtware kũndũ kũraihu, tondũ ũcio nĩwe wanjĩra ũguo na nĩ mũndũ ũkoretwo nĩ rĩa industry-inĩ. Wanjĩra ũguo, wanyita ĩ. Koguo Rĩgĩi nĩ tũinĩte na Rĩgĩi, tũkaina na Jumbaire, tũkaina na Flow Flani, na no nyende mwĩte andũ acio gũkũ kwanja, Flow Flani na Jumbaire, mana mamũhe kĩrĩa views ciao cia maũndũ maya. Rĩu nĩ tũirĩte na andũ aingĩ mũno. Ai, andũ nĩ aingĩ, nĩ njĩkĩte collab nyingĩ, no ĩrĩa nene nĩ ĩyo ya twĩkĩte na Rĩgĩi. Na rĩu tondũ ndaigua ũkiuga ndwendete collabo ĩ, we hena mũndũ ũroraga kana mũini? Ndikĩũĩ kana niĩ ndikĩĩ ndaigua, by the way, mũndũ ũngĩ ũreka njena ta ĩno yaku ya nyĩmbo. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũroraga ũguo, mũndũ high profile, mũndũ wĩ big in the industry or something. I'm not saying you're not big, ndagĩrĩ kuga atĩ nĩ hena Mũndũ, mũndũ ũrĩa of o course mũndũ hena mũndũ ũroraga ũguo ĩ. We hena mũndũ ũikaraga ũguo ũkauga niĩ No nyende niĩ ta rĩu Rĩgĩi, onokorwo rĩgĩi ndĩkaga ũrĩa njĩkaga exactly rĩ, nĩ ndoraga Rĩgĩi hena ngaigua tũ tips twĩhonaga no ũmboro. Ĩĩ, ngona irũngũ kana ĩrũci, ngona haha ngati maheni, ngona haha nĩ ũrĩa kũrathiĩ, nĩ kũrathiĩ wega, na ngathiĩ nja wa Kenya ngarora andũ mekaga ũrĩa njĩkaga. Koguo nĩ gũtirĩ kĩmenyi ũtegwo. Gũtirĩ kĩmenyi, ndũgĩkorwo kĩmenyi wa mothe. Koguo ndũngĩaga mũndũ wa kũ-inspire, ũra kũ-inspire. Na nĩkĩo wanawe wagĩa kamweke, na nĩngũtinda ngĩinsist, wanagĩa kamweke Ũka-inspire ũka-inspire mũndũ andũ ũngĩ arĩa angĩ. ũta-kũ-inspire. Ĩni. Aha, wow. Na rĩu ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu kĩ gĩakwa kĩrĩa ngwendaga gũkorwo ngĩkũria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũgĩkoretwo ũkĩina na nĩ ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ kũndũ gũ perform. Ndĩrenda kũmenya rĩrĩ, ũngĩtua kũ account kũringana na kĩrĩa wĩkaga rĩ, tondũ niĩ mbĩthĩ ndiguaga kĩrĩa wĩkaga kũndũ kũingĩ, how often do you get chances cia gũ perform, na performaga kũndũ ta kũ? Ah, chances cia perform citikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, na ndienda cingĩhe. Okay, yes, sorry. Rĩu performaga ta ũguo nĩ performaga Ngemi, Kikuyu Love Sessions. KLS, KLS. Ĩĩ, njoyaga KLS ya mbere, kwanja ya mbere ndarĩ hau mũno na Gĩtengĩ kũmenya to mũndũ ũtoĩ mũndũ ũkoraga ndũrĩ na Ndũrĩ, ndũkoragwo Ingĩakũĩ njuge, "That's my guy." Rĩu ndũrĩkĩonaga hĩndĩ ĩyo rĩu. My Rĩu thaa ici G, thaa ici nĩ ngĩaga andũ Kwara ũcoke mokaga kwanja ngagũra tigiti tene mũno. Rĩu thaa ici nĩ ngoraga andũ haha, onokorwo ti andũ othe rĩ, nĩ ngoraga andũ haha mbere maramenya ũrĩa ndĩreka haha ũguo. Koguo nĩ nyinaga kũu na twĩkaga show citũ, rĩu citũ kwanja nĩcio twendaga andũ moke mũno. Twĩkaga show citagwo Get Intimate. So you get intimate with Mr. Mistarifu, get intimate with, for example, Lea, ũkorwo wĩ close na mũini ũmũmenye. Aha, rĩu nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka show-inĩ ta icio? Kũina? Tũkorwo tũkĩina mũno. Kũmenyana Makĩria. Mũno na abu mũkaina a bigger part. 5 minutes break. Oh, camera. Oh, camera. Ah, very nice. Kuwa moto. Eh. Unajua nilikuwa nataka tumalize na story yako kabisa. Ndio sasa tuingie kwa historia ya Mugithi. Nataka hapo tu. Tupige hiyo Juu vile nimeona inafaa. tukinini watu hawatakujua na watapotea. Nataka tujue Oh. story yako, story yako. Nanyita. Alafu tuingĩra rĩu gũkũ twanji kũigĩrĩra andũ gũkũ, twanji gũcũgĩra ngũĩ rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũingĩrĩra. Rĩu thaa icio andũ nĩ makũmenyete. No one will misquote you. Ukiuga ũndũ mũndũ nĩamenya you've owned what you doing. Si ati uko na bad anything, because you're not even doing that Mugithi. Tuinaga rĩu ta Get Intimate, twĩna show citũ. Show ti nyingĩ mũno, no na tũtirenda cingĩhe mũno. Na rĩu kĩũria kĩngĩ kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ rĩrĩ, ndacũthĩrĩria page yaku ya TikTok rĩ, ndathire ndĩrarora followers, ũkĩrĩ on your road to 150 K subscribe, nĩ followers. Nĩ gũkũ nĩ followers, twambe tũtigane na YouTube. Ndarora tũ likes, we ngona we likes wĩna twemwe tũingĩ. Ndarora nginya views, ũgakora nĩ cirathiĩ nginya 15.2K. Yani nĩ ma views maingĩ maingĩ. We ũngĩũrio rĩ, ũngiuga nĩkĩ kĩ inspireaga andũ gũthiĩ kwĩrorera kĩrĩa wĩkaga? Kana we ũngĩũrio ũngiuga nĩkĩ, what's so unique about what you do? Andingiuga nĩ unique, iuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ gũkorwo ndĩ niĩ rĩ, ta rĩu nona ngĩka video rĩ, ndirĩ ndaikara thĩ nga script atĩ video ngũmĩka. Nona video ĩno ngwambĩrĩria ũguo na ngũkinya haha njige ũndũ mũna. Aca. Ngwĩciria nĩ gũkorwo nona kwaria ũndũ ũtarĩ wario kana andũ metigagĩra kwaria. Nona tũmeciria twĩho wĩciragia, wacoka ũkaremwo nĩ kwaria. Rĩu kwaria tũmeciria, kwaria tũmeciria tũu na gwĩkĩra ũrũme ũcio rĩ, na andũ nĩ tondũ wa andũ kwaga nĩ arũme, mũndũrũme agwo nĩ kwe mũndũrũme no anyita, yani mũndũ mũrũgamo wa mũndũrũme ũcio nĩ ngwĩciria nĩ ũkenagia andũ, tondũ arũme arĩa mekuo nĩ sawa, tutaenda na kudance TikTok. Na kudance TikTok na Na nĩ ku-lip sync. ndarĩ dancer mũgũri, by the way. Ona by the Aya. way, tũngĩthiĩ handũ thaa ici kũina tũkũdance rĩ, thaa ici. Tũngĩdance handũ haha ũguo rĩ, andũ nĩ mekũĩka ndĩ ĩrĩa nĩ ya kuma kũ. Nĩ tũkũdance, no challenge ĩyo ĩtigwo na ithuĩ. Rĩmwe No na tũrĩa watigirwo na rwĩmbo rwaku wĩika, ithuĩ tũgũtigwo na version ĩyo. No tũine Nĩ kũrĩa ũguo. tũgũtikwana kidogo. Ĩni. Ĩni. Wow, koguo ũngiuga nĩ Gũkorwo wĩna Gũkorwo wĩ we. Msimamo na kuonia andũ. Ĩni. Na rĩu ngũrie rĩ, ndaingĩra page-inĩ yaku rĩ, nĩ ngoraga to nyĩmbo, tondũ harĩa content creation-inĩ nĩ nyonaga nĩ wanyita kamera, nĩ watwĩra kaũndũ, ũgatwĩra kamũngĩre ke Kamũngĩre ke ngwĩre. Kamũngĩre ke ngwĩre. Rĩu ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, inspiration ya tũmaũndũ tũu ĩ yumaga kũ? Kana nĩ kaũndũ ũkoragwo wandĩkĩte script ũgoka ũgatwĩra ĩ nĩ kaũndũ nĩ ũikaraga ũguo rĩngĩ ũgabanga ũkaigua ũmũthĩ ndĩrathiĩ kũmera ũhoro wa gũthiĩ kũmaingĩrĩra ũhoro wa andũ arĩa maingagĩrĩra andũ a dread mĩndĩga nona gũbanga ũguo ĩ, kana nĩ kaũndũ woyaga tu thimũ ũkanyita ũguo ũkarekondi na gakaumĩra? Ũrĩa gwathiĩ, kĩrĩa gĩatũmire njĩke nyambie gwĩka content creation mũthemba ũcio nĩ rĩrĩ: ndoire video mũthenya wa mbere, nĩ ndikana video ĩrĩa yathire niĩ ona ndiamenyaga, nĩ ndiamenyi, ndikarire thĩ ngiuga nĩ ngwambia gwĩka content creation. Ũrĩa ndoire video, thimũ, ngĩoya thimũ, ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ he kaũndũ nyonaga na ndarĩ genuine mũno na ũhoro ũcio. Ngiuga angĩkorwo wĩ mũndũrũme, angĩkorwo wĩ mũndũrũme na ndũĩ gũtwarithia ngari, na ngari ona ndinaiga ndũrĩ, niĩ ndinaiga ndũrĩ driving license, ndaiga ndũĩ gũtwarithia ngari, ndaigua ũthece nja. Ndaigire ũguo tu tondũ wĩ mũndũrũme rĩ, ngari ti kĩndũ kĩa kũremwo nĩ gũtwarithia, na ona to mũhaka ũkorwo wĩna driving license. Ni ta rĩu niĩ ndirĩ driving license, no ũngĩhe ngari nĩ ngũtwarithia. Na niĩ ndiarĩ na, I meant no malice, niĩ ndaigaga ũguo. Andũ magĩũka, ah, we ũraiga. Rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ai, Karĩ kĩ ũguo? Niĩ itanakiuga ona ngĩcoka ngĩũka kangĩ ngiuga angĩkorwo mũndũ nĩ ũkuaga mwana, nĩ mwana nĩ anda mbĩci yakwa ndonete akuĩte mwana na ngoi. Andũ arĩa metuaga ũrĩa the whole community. Ati ni family man. Akuĩte, ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũrĩ wakua mwana na ngoi mbeca tũndũ tũu tũgĩthiĩ koguo ndia scriptĩte nĩ kuga ndonire ũrĩa Kĩona kagĩ ka handbag. Ũreciria nĩ mũkũrũ waku. Anjĩte ngue handbag, tũkũhĩtania mũno, no he mamu wa mũndũ, mũndũ agĩkorwo e mũkũrũ. Ĩĩ, nĩguo. Koguo rĩu rĩ, tũvideo twakwa nditũ editaga na ndiciragia ũrĩa ngwĩra andũ, no ũhoro wa kamunge rĩ, ĩyo Mũndũ nĩ atigaga ingiuga agĩciria. Ĩĩ, kamunge nĩ no njuge that one nĩ kũheo ndaheirwo idea nĩ mũndũ, tondũ ndaigaga atĩrĩrĩ, ndaigaga ko wĩ mũndũrũme akĩnjĩra njamba ĩyo akĩnjĩra njĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo kamunge ĩ, na kamunge harĩa ũrĩ ndariganĩirwo nginya account yaku, koguo no nyende Nĩ shoot me a ũkwĩrorera. DM. Ĩĩ. Ngĩnjĩra atĩrĩ, hũthagĩra rĩtwa rĩakwa ugaka, na ngĩigua rĩtwa rĩu kamunge rĩtirĩ andũ aingĩ. Ndeca nja, ngĩcoka ngĩongerera thecwo mithi kahinda kĩa mavi na kĩbra oversize, yani ndiĩ ciokire atĩa, no ndiikarĩte. Ĩĩ, nĩ ũrona mũndũ wĩna kĩbra oversize ĩyo, no gũtirĩ kĩndũ kĩu ta kĩndũ kĩu ona korwo ndiĩ ciĩkagĩra. Na ngwendete Nĩtũgĩcionaga. gũkũria Nĩ atĩrĩrĩ. ndĩcionaga ĩ, nĩ ndanaciona. Aya. Nĩacionaga. Ĩĩ, ndanaciona ĩ. Ndarauga nĩ acio. Auga. Ndanaciona. Akĩmenya mame harĩ ũrĩa. Rũrĩmĩ Tiko na nĩ jamaa wa iria gwa tũrũterethi. kũinũka. Nĩ kũinũka nake kwanyu. Kũinũka nake. Tokorwo ne nĩanjigĩire kĩbra oversize oversize kĩho harĩa. kĩhana magũngũci ũguo, ndi scriptaga ũndũ, nĩ ũndũ as natural as it comes. Na hĩndĩ kĩo hĩndĩ ĩmwe rĩmwe he rĩmwe andũ ma misquotaga ũrĩa ndĩraiga, na ngaigua aya ma misquote tondũ ndina iga ũndũ mũna, ah, no ngaiga, ah, nĩo mekũu. Itotani nĩ ndaigua ũkiuga atĩ mamu wanyu agĩciarwo atĩ waikaraga gwa cũcũ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mamu wanyu nĩwe wagũciarire? Rĩu mũndũ ũtigagwo ũgĩciria ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ content kana nĩ biũ Ah, nĩ atarĩ he karĩmũ biũ? ka Mũcai moigaga atĩrĩrĩ, ona maitũ akĩhika nĩ ndamũcarĩirie ndamũhĩcarĩirie mũthuri. Rĩu karĩmũ kau nĩ kangena ndarigagwo mũndũ ũyũ ona niĩ nona Mũthuri ũguo ũyũ nĩwe magũciarire nake. araiga atĩ rĩu nĩ mũndũ ũrendaga gũikara ũguo ũgachangamsha andũ. Wow. But honestly ingĩtua kwaria ma niĩ nĩ nyendete kĩrĩa wĩkaga. Ah, Ingĩtua nĩ kwaria ma. ngatho. Tondũ yakwa nĩ ũtigagwo kwanja okorwo woyaga thimũ ũguo tu ũgacoot kaũndũ yani out of nowhere. Hey, that's a pure talent. Ĩĩ, na ndienditaga. Ndienditaga. Nĩ talent. Ũmĩikagia o ũguo Ndĩmĩikagia ĩ, ũguo o ĩ. ĩrũ. Arabu tondũ kamera yakwa mũthenya mwena wa mbere nĩ yathũkire rĩ, ndĩmĩgarũraga ũguo. Rĩu rĩ Tondũ thĩna cionaga video ciroko. rĩu ndamĩgarũra ũguo rĩ thĩna ũkoragwo kara gaka rĩ he rĩmwe Tondũ wariguaga kahutia. njarĩtie hakuhĩ ndagĩka 5 Oi. ngĩũka gũpost ah ndiũĩ ũndũ ũgwĩka na no waigua ndikwandĩkĩte script rĩu gũcokera rĩu nyingĩ ndingĩhota gũcokera Rĩu na no my wambirie kaũndũ emotions. kangĩ. Rĩu no wambirie kaũndũ kangĩ. Wow. Ĩni. No tũgacokeria Ngai ngatho tondũ you are very creative. Ona waka kau rĩ, ah, ka backfire rĩ. Ĩĩ, ũkarehe Hena kũngĩ. kangĩ. Ĩni. Na rĩu no ngwendaga twambe tũkũmenye nĩgetha rĩu twambie gũkĩingĩrĩra maũndũ maya mangĩ ma gũcũngĩra ngũĩ hanini. Ĩĩ, no nginya tũcũngĩre ngũĩ Tũtionagie tondũ mũgongo ĩĩ, ithuĩ. tondũ nĩkĩ kĩratũma we wĩke gĩkĩ nĩkĩ ũtekaga kĩrĩa kĩngĩ. Tũigue opinion yaku to gũkũ tũkaga ũtwĩre tũigue. Nĩ mawoni maku, nĩ mawoni maku gũkorwo ũkĩruta. Koguo ndũgetigĩre kana ndũkamĩte hate speech. Ah, nĩguo. Rĩu ingĩ tũgũkũria rĩ, no wa advise mũndũ eke kĩrĩa wĩkaga? Ĩĩ, no ndĩmwĩre mũno nĩ harĩ ona andũ mareka ũrĩa njĩkaga hena andũ ta erĩ atano njũĩ. Ingĩ. Ĩĩ, he flow fulani. Ah, nĩ harĩ TJ Uno ndikakanda kanini mũno kega mũno. Nĩ harĩ Flow Sick koguo no njĩre andũ meke ũrĩa twĩkaga nĩgetha tũkorwo tũrĩ aingĩ citingĩninanĩra nyeki. Tũngĩka tũrĩ aingĩ rĩ no hakorwo hega tondũ nĩgetha twĩtagwo tũgetwo handũ twĩ hamwe andũ makamenya hena this other type of music tiga manyĩmbo marĩa mamenyerete kũigua. Uga mũgithi, yacho ũguo kwenda kuga. Mũgithi kwanja niĩ ndaiguaga gĩgũtahĩka. Na mĩndĩga ĩno ũtinda ũgĩta mĩndĩga mĩndĩga nĩ ndũĩ. Mĩndĩga nĩ njuĩrĩ cia mũgĩkũyũ. No andũ matiũĩ meciragia ciumaga meciragia ciaumire Jamaica. Ciaumire Jamaica ciaumire ũgĩkũyũ-inĩ cigĩthiĩ Jamaica. Nĩ tondũ ndaiguire ũkiuga ciaku nĩ ngũrũ gũkĩra mwana waku. Nĩ ciakwa nĩ ngũrũ gũkĩra mwana wakwa. Nĩ mĩraya nĩ wona ndĩmĩnyitĩire haha rĩ nĩ kũngia tondũ rĩu wĩ haha ũguo nĩ wĩmĩikarĩire. Rĩu Niĩ ona nyingĩ nĩ gũkĩndĩ ndaigua ta gũkwĩra ndũgĩcienjie tondũ nguonaga na maguta. Ĩĩ. No makome Icio maĩ. no Nĩ cikue maĩ. ngũ. Makome maĩ ĩni. No cikue ngũ. Ĩ, no cikue Ihana mĩhĩndo. Rĩu ici no ciohe ngũ tu wana. Na no Ĩni, nĩ njuĩrĩ ya mũndũ mũirũ na nĩ yonanagia rĩrĩ nĩ yonanagia ũcamba ũcio tondũ mũndũ wothe wĩna mĩndĩga ti mũndũ ndaigire mĩndĩga ndĩkagĩrwo na iguoya. Ũngĩona mũndũ wĩna mĩndĩga nĩ mwaigua na kayakayagio tondũ aretigĩra rĩrĩ andũ mekuga anga nĩ ngucagia bangi anga ndĩkĩmaramari anga kĩ. Na nĩ ũcemanagia na tũrĩrĩ nĩ hena kaũndũ mũndũ ona mũndũ wĩna dread hena kaũndũ Ũrĩa mũndũ akuagwo mamũkuaga. niĩ ona nĩ gĩbiriti ti mũthenya ũmwe ona ndigũcihe he mũthenya ũngĩthira itarĩ ndĩrahoya gĩbiriti. Ona ti atĩ nĩ gwĩciria areci. Ngoi. Ona ti atĩ ona ena thĩna ona ti ũyũ Ndarĩ na ahana ũru, ndarĩ na ũru no rĩu ahana. Bro, Ũyũ rĩ, nisaidie lighter. cirugagĩrwo gwaku kwanja. Cheki, Akorwo cheki, ũguo akona bro, gũkũ. nari, nari. Niko zile za ah nĩguo ndiguaga cibuta ngijugaga atĩrĩrĩ No kingoi. sina kwa sai kwa sai Ah, rĩu nawe nĩwe ũramahĩngĩca. Rĩu ta Rĩu rĩngĩ- wamera huna rĩ rĩu ndakiugire ndihucagia na rĩu nginya matingĩigua no mĩndĩga ĩ mĩndĩga yonagia resilience ya niĩ ndĩ mũndũrũme na ĩno nĩ njuĩrĩ ya mũndũ mũirũ na mũndũ mũirũ naguo nĩ kwĩjuvunia gũkorwo e na ũthaka wake. Wow. Ĩni. Rĩu ndakĩona ta mama kũrĩa ndĩmuonaga agĩcithambia ngaigua akĩrwo, Acihũraga ta Ufue ati ufue nguo ufue kwanja araigua kwanja nĩwe ũtendete ngĩthambio nĩ ti atĩ Ah, nĩ kwaga arenda ũkĩhutahutio. Wow. Big up. Acio acambio na tondũ njuĩ tiga nĩ harĩa tũtangĩaria mũno nĩ ĩkoragwo ĩ sacred koguo ndaguo nĩ gũtangwo nĩ o mũndũ o wothe. By the way. Ona gĩkũyũ-inĩ mũndũ ndenjagwo mũndũ enjagwo nĩ mũka. Ona nyingĩ ndigũ niĩ ndiũĩ kana ndiũĩ kana niĩ na nĩ ta kobi tondũ niĩ ndiũĩ kana no ndore mũndũ wakwa atĩ aigue Atiguĩte ũguo. Ũgĩkena ũguo Nginya agacũnga. ũkĩmũrwaria. Na no no ndaiga mũndũrũme wĩna ndaiga mũndũ wĩna mĩndĩga nĩ mũndũ wĩna ũcamba. Ona mũndũ wothe wĩtigagĩra kũndĩti mũndũ wĩna mĩndĩga akorwo e mũhitumia kana nĩ mũndũ wothe ũtetigĩrĩte andũ. No atetigĩrĩte andũ na atetigĩrĩte andũ mekuga atĩa. Nĩ mũndũ na nĩ mũndũ open minded mũndũ tondũ ti kĩndũ wonaga o mũthenya. Ĩni. Ona ndũretire ndige ambe njĩkĩre ndũre matũ. Ĩĩ. Tondũ aya Ĩni nĩ ona guo ti ũru tondũ tondũ cirauga nĩ ũru ĩ, no andũ tuga maigaga nĩ ũru nĩkĩo ndaiga ti ũru. Oh. Tondũ nona ona guka itũ nĩ matũraga magekĩra kĩrĩa magekĩra ĩtagwo nyahangi citagwo atĩa citagwo atĩa hangi sorry atĩ nyahangi nyahangi nĩ nyama ciho cirĩagwo. Ndũgaita cai. Nyahangi nĩ rĩrĩ Ndaka- he manyama meho marĩagwo Marĩa- meho ma kuorota metagwo nyahangi njigua magĩtwo nyahangi no nĩ kũrĩ hangi na nyori ciĩkagĩrwo nĩ nĩ arũme ũguo na to ũru. Rĩu thaa ici ciana ciaku rĩ ndirĩ ndatuona ciĩ nacio nyonaga tũcuĩ tengũ nĩ twenjagwo. Ĩĩ, no kĩhĩ gĩakwa rĩ Juice yo rĩ. kĩanjirwo gĩathiĩ cukuru Ah. kĩhĩ gĩakwa eko he mwana wĩ njuĩrĩ thaka nĩ mwana ũcio tiga tiga video icio ciĩna kũu thĩ rĩ andũ enjirwo andũ makĩrakara Nyambĩtie ndarĩ na arĩ na gĩcagi here etagwo San Boko no niĩ family yakwa ĩtagwo the Bokos family rĩu niĩ ndĩ Father Boko nĩ kũrĩ Mother Boko nĩ kũrĩ na Daughter rĩtwa Boko. rĩu atĩ Father Boko. Ĩĩ, ma andũ ma- he Boko mũndũ- Boko he mũndũ watwĩtire waigire atĩrĩrĩ atĩ ndĩretĩĩa na njikaraga nyũmba ya mabati ta Boko Ngai. rĩu nani rĩu nani andũ mwĩtharau atĩ atĩ tikana njikaraga nyũmba njikaraga nyũmba ya mabati ta Rĩu Boko na ndĩrakora mũndũ ũcio wakwĩra ũguo e kanyũmba-inĩ ka mabati matire cio ndarĩ na gĩtanda na kamũtũngi na kamwe. rũgĩo nĩ kũhoya arahoya Na ndarĩ na roya. Rĩu niĩ ngĩoya mahiga marĩa Tanji, ndaikĩirio ngĩaka namo kĩrĩa Aya, o ugire ikiai njake namo. Ĩni, na andũ nĩmanjagĩire mbeca njĩke atĩ njake nyũmba Ũgĩaka? ngĩthiĩ Mombatha Ai, Ah, we no ake nyũmba tarĩ wathiĩ gĩcũa-inĩ no nĩ ngatho mũno Ah, ona serious note mbeca icio nĩ kwara ciarĩgia kũigana rĩu nĩ he mbeca ta rĩu nĩma nĩ Ũkĩona citigũra thimiti. cigikinya ngiri 60 Citigũra thimiti. no mĩcumarĩ itingĩgũra mĩcumarĩ wake Ehe. nĩ ciandeithirie no kĩ ndagĩthire thĩna warĩ ndathire Mombatha after ndũmĩrwo mbeca rĩu andũ makĩona karĩ mbeca ciandwarire Mombatha rĩu nĩ nyendaga ĩyo narrative ya andũ mendete atĩ athire Mombatha ũyũ tamũcagĩire mbeca agĩthiĩ niĩ niĩ arĩa manjagĩire nĩ njiguaga nĩ thengio mũno no acio makoragwo na mũcene na matigĩtirĩ kĩndũ maikirie Rĩu ciana ciaku nĩ ũikaraga ũguo ũkauga nĩ no ũciĩkĩre dread kana nĩ ũcibangagĩra atĩa? aca Kana ugaga no mũndũ enda gũtirĩ mũndũ mũndũ enda gwĩka ũgagiria. ĩni maica nĩ mũndũ enda bata yani mũndũ ũrĩa ekũigua nĩ ũgamũkenia nĩguo ageka koguo to mũhaka ti atĩ ti cult ti atĩ gũkũ gwakwa nĩ kwa mĩndĩga ĩni Oh, okay. Na rĩu ũkĩruta wĩra wa wa hoteli rĩ nĩ tondũ thikũ ici wĩragwo either wenje kana wĩingĩre riko kana wĩkĩre makobia kana wĩke atĩa rĩ rĩrĩa warutaga wĩra ũyũ wa hoteli rĩ hena challenge wagĩaga nacio na boss ciaku supervisors nĩ ũndũ wa mĩndĩga ĩno yaku? Ah, hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ kwarĩ tene na ndiekĩrĩte mĩndĩga hĩndĩ ĩyo nĩ tene ndiekĩrĩte mĩndĩga no nĩ ndakorwo na shaggy hair. Ah, Ndakorwo na shaggy hair no ndiarĩ ehe ndiarĩ na thĩna wa kũndũ kĩrĩa. ũrajua Jordan. Nĩ ndenjirwo from shaggy hair to dreadlocks rĩ kana mĩndĩga rĩ nĩ kwenjwo ndenjirwo ndenjirwo ng'ũrũtũ Kwanja fresh. gĩcoka ngĩambia from Fresh square. start. Ĩni, fresh start. Rĩu ngĩambia gwĩkĩra mĩndĩga kuma 2017 February 13 na ndirikanaga nĩ tondũ sister yakwa aciarirwo February 13 2017 ah so February 14 rĩu nĩkĩo ndirikanaga hĩndĩ ya birthday ya mĩndĩga yakwa. Yani Wĩna sister memory. yaku aciarĩtwo mũthenya wa wendo Anjĩra mũthenya wa nĩkĩo nitagiagwo nĩ wendo ngwĩciria wendo na nĩ Ndũkũgiaga? nĩ ni wendo ndindagio nĩ wendo. Na rĩu rĩ tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gastorĩ-inĩ gaku rĩ thaa ici tondũ wenda kĩona wĩ mũndũ wa ma surprises o ikaikara nĩ ũtũrutĩire gaka ũtũrutĩire mbũgĩ ĩngĩ njerũ thaa ici no tũikare ni hena kaũndũ tũngĩkorwo tũkĩ hena kaũndũ ũratũrugĩra thaa ici ũngĩra andũ ĩ, kana hena karwĩmbo rĩngĩ karagĩũka ũguo. Ah, niĩ ona thĩna ũrĩa ngoragwo naguo mũnene nĩ rĩrĩ nyĩmbo rĩ ũrĩ kuta nyĩmbo cigana ta wiki ona serious note nĩ ngoragwo na thĩna ũcio Wiki? Ĩĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu niĩ no thiĩ ingĩthiĩ studio session mũthenya ũmwe rĩ no nyine nyĩmbo ithatũ rĩu rĩ ngarigwo atĩ no rĩu rĩ no mũhaka weterere ta rĩu he nyĩmbo ciakwa thikagĩrĩria ikaiga andũ mangĩhota gũthikĩrĩria nyĩmbo ici no ngene mũno no ndũngĩkĩma force ona niĩ njiguaga na thĩna ti tiyo thĩna nĩ niĩ ngorwo menye harĩa ngũkinya harĩa no andũ nĩ mendaga kuga thĩna nĩ andũ aya ona thĩna nĩ andũ acio no na niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa ingĩmakinyĩra koguo nyĩmbo nĩ ngoragwo na nyingĩ rĩu ona nĩ kũthiĩ thiaga kahora nĩgetha tũhote gũtwara Koguo ona hena ingĩ bado cirĩ o Nĩkĩo raini. niĩ ndindaga kuga andũ atarĩ ũnjũririe ndĩ na nyĩmbo cigana rĩ ndinenda gũkwĩra iria itarekereirie Tondũ aini Koguo hena maya- iria ũtarekereirie ta cigana ũguo tu ngwĩciria nĩ ngwĩciria nĩ ta nĩ nginyi ta igana ũguo. Nyĩmbo ta igana citarĩ cirarekererio. Harĩa archives. Ĩĩ, no citingenagia tondũ icio nĩ glory nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ndĩna ndĩna mĩcinga 120 no ĩ majuu no bara nĩ ya rũciũ kana bara no ĩrarũo. Koguo ti atĩ nĩ ti ũndũ atĩ ti ũndũ mũthaka kuga ndĩna nyĩmbo icio ciothe. Na rĩu tondũ wĩna nyĩmbo ta icio ciothe na hena mũndũ thaa ici ũrastruggle kwandĩka rwĩmbo rĩ, no nĩ wandĩkagĩra andũ nyĩmbo? Takĩrĩ na ũngai, ĩĩ nĩ nyandĩkagĩra andũ nyĩmbo. Nĩ wega He nyĩmbo gũkĩmenya ingĩhota kwandĩka rĩngĩ, wega na ndingĩhota kũina wega, koguo no nyandĩkĩre andũ. No aini a ũru wao rĩ, niĩ nĩ ndirĩ mũrũri wa gũkũya nyĩmbo cia kũina cia icio. Ĩĩ, no no No, nyandĩke. ũthiĩ off key. Ĩĩ, no ĩĩ, no Na nyandĩke. kwandĩka ũkũmandĩkĩra wega biũ athiĩ ekĩre masoprano Ĩĩ, ni eke na matena. Rĩu tũgĩthiĩ kũina studio na tũgĩthiĩ kũina na aini arĩa angĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ wa mbere gũkĩrwo nĩ idea ya wĩini, ya rwĩmbo na nginya tune. Nĩ ũngai ũtherũkaga niĩ. Nĩ God's gift. Nĩ yani nĩ Ngai andathimire nĩyo no Ngai kĩndũ kĩu, ti kĩndũ gĩa kwĩigĩrĩra. Koguo nyĩmbo no nyandĩke nyingĩ mũno. Na rĩu harĩa thĩinĩ wa TikTok yaku rĩ, tondũ kĩrĩ na TikTok wĩna followers aingĩ, do you earn through TikTok? Ĩni niĩ andũ niĩ ndirĩ njĩra andũ ndirĩ wĩra na mangĩkanaigua wĩra no nĩ ũrarĩha wega ũkorwo wĩra ũcio nĩ ũrarĩha wega, working conditions nĩ njega, boss nĩ mwega, matikananjĩtĩre wĩra ũcio, metĩre andũ ao. Nĩkĩ? Ah, niĩ ndirutaga wĩra, niĩ ngoragwo niĩ ngwĩraga niĩ Ũrutaga mbeca kũ rĩu ndĩrenda kũmenya TikTok nĩ Ciana ũrarera atĩa? Ndĩna kĩmama kĩho kĩ majuu atĩ Kaba TikTok yaku kĩmama. rĩ, reke njuge Ah, no, TikTok, ndiraigua. okay, on a serious note, Kenya TikTok ndĩanaga, no andũ a wendi mwega nĩo maheaga mũndũ kĩndũ through gifts. Na no igue ngaina, ngathiĩ kũina ngagĩa ciringi, na nĩ ndĩragĩcaria wĩra rĩu wa gwĩka Do you do adverts. marketing? Na those ones I would want to really do. Ici ma brand ambassadors ma No nyende mũno gwĩka makambuni. maũndũ mau, no harĩa ndiendaga gũkorwo ndĩ mũndũ ũhana kaĩ complainaga mũno, no brand yakwa rĩ, ririkana andũ arĩa gĩkũyũ-inĩ kwanja, especially gĩkũyũ-inĩ rĩ, andũ mendaga gwĩkĩrwo and branding nĩ andũ mena wana, mũndũ ĩkagĩra makuo meho. Ona we rĩu we. Niĩ ndĩraka We wĩ mũtheru. Ndĩ mũtheru, ndĩ mũndũ wa kisasa. But there are people who are doing such stuff and they're doing well. No nyende mũno. Na niĩ thaa cia mbere ta 5 ũguo no njĩkĩre andũ na burĩ mone burĩ mone wega ũrĩa ingĩka. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda, no wende kũrutĩra wĩra ũcio wa brand endorsement kana anything to advertise, no you can shoot me a DM. Nĩ wĩna specific, ta rĩngĩ kwĩna mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ta rĩngĩ kũringana na content ĩrĩa wĩkaga ĩ, ta rĩu tuge ta mũndũ wa gospel, mũndũ ta ũcio ndũngĩ expect athiĩ aka advertise Jack Daniels. Niĩ no njohi tangĩ Nona ĩ? advertise. Aya, ĩ, nĩ nĩyo ngwendaga gũkũria. Ĩĩ, no njohi tu tangĩ advertise. Aha, ici ingĩ indo ciothe marehe. Ah, ici ingĩ ciothe nĩ ciũke. Wĩna gĩtũmi? Ĩĩ, tondũ njohi nĩyo ĩkoragwo ĩkĩhuma maũndũ maingĩ moru mũno. Njohi ndĩrĩ ũngai, nĩ ndĩmĩnyuaga ona tondũ waigua ngĩaria ũguo, tondũ njohi kĩrabu gĩtirĩ ũngai. Ona kĩrabu gĩtirĩ ũngai, handũ hothe hena njohi, yani njohi ti nyamũ njega. Koguo rĩ, onokorwo ndĩmĩnyuaga rĩ, yani ndingĩenda kuonia andũ ku endorse. Ũnyuagĩra nyũmba? Aca, nyuagĩra, nĩ thiaga ta rĩu nĩ thiaga Mũndũ kĩrabu akĩmake maita ma merĩ. decisions make amake na kũu. Ĩni njohi ĩyo korwo mũndũ no twage kũmĩnyua nĩ wega mũno. Okay, na rĩu hau no rĩu twagĩkinya, mwĩroreri wakwa, hau no ndĩrenda twambe tũkinye we gũkũmenya. Gũtiuma maũndũ marĩa tuma tũkũmenya nĩ kĩrĩa wĩkaga na kĩrĩa wĩkaga nĩkĩo kĩu wakorwo ũgĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. No niĩ na handũ kũhutĩtie ũguo ndaigua rĩu kana no ndĩcoka ndambe tũthiũrũrũke ũguo, njoke ha Na ũcoke njoke ha. handũ haha haha tũkwaragia ũhoro wa jena ĩno wĩkaga we, ĩno wĩkaga ya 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 nyĩmbo nyĩmbo ici. Ciaku rĩ, nĩnjiguire wagweta ũhoro wa mũgithi, ndaigua ai, ndaigua kaũndũ karĩa ũrageria kuga haha, ndaigua ah, nĩkĩ gĩtũmire njigue na ũkĩire kaũndũ kau na ũru mũingĩ mũno, no ndingiuga nĩ ũru, ingiuga nĩ point of view yaku. Rĩu ithuĩ twĩ haha ũtwĩre tũigue. Niĩ ndĩ tawe mũthenya wa ũmũthĩ, ingĩtua gũkũria rĩ, we nĩkĩ gĩatũmire ũthure jena ĩyo na ti mũgithi, na nona we wĩ good na kũ nona i Ĩĩ, ona nyĩmbo icio ndĩciũĩ mũno na makĩria gũkĩra andũ acio mainaga mũgithi. Aya. Mũgithi nĩ wĩici, niĩ ndirĩ mũici. Mũndũ wothe ũinaga nyĩmbo cia mũgithi nĩ mũici wa nyĩmbo na nĩ mũndũ ũtarĩ na ũngai, tondũ Ngai ndakoragwo na wĩici. Nĩ mũndũ ũtendete kũnoga, akomaga, akamaga na thara wene. Ona mũndũ akama na thara wene, ũgathiĩ kuoya thara wene ũgakama naguo. Koguo niĩ kĩrĩa gĩatũmire thũre mũgithi, kĩrĩa gĩtũmĩte, kĩrĩa gĩtũmaga thũre mũgithi nĩ rĩrĩ: mũgithi nĩ ũtũmaga nginya culture ĩrũgame, ĩtũmĩte culture ya Gĩkũyũ ĩrũgame ya wĩini. Gũtirĩ wĩini mwerũ. Ũngĩhingũra rendio, no mũgithi. No mũgithi. Na mũgithi nĩ kuga atĩ andũ matinyitaga mũgithi nĩ andũ marĩ arĩ marĩa nĩ nyĩmbo iria cirĩ ciainwo nĩ andũ angĩ, andũ angĩ magoka magacina. Na tarĩ ciao ũcio ũguo nĩguo mũgithi. Copy paste. Copy paste. Andũ me no andũ mati andũ maigaga na andũ makiuga nyĩmbo cia tene tarĩu cia atĩ Kamaru mainaga mũgithi. Aca, Kamaru ndainaga mũgithi, mainaga benga. Rĩu no mũhaka nĩ wega kwerebuca mwĩroreri akamenya atĩrĩ, mũgithi nĩ nyĩmbo ciothe cirĩ nĩ ta covers. Copy and paste ũguo waiga ũguo. Niĩ kĩrĩa gĩtũmaga ndagĩatũmire ndikanaine ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩ ũngai na Ngai nĩ ndiaga. Ta rĩu angĩkorwo no nyandĩke nyĩmbo ithatũ rĩ, ngũina rwa Kamaru nĩkĩ? Kamaru Glory ya Kamaru ũguo nĩ koĩ ya Kamaru Glory ya Mr Mistarifu ndaremwo nĩ kũina ngoro nĩ ndaremirwo. Ti atĩ nyambie kuga no nĩ no. Ndainaga ciene. Ĩkorwo no kwĩruta broko tondũ tarĩu aingĩ nĩ wonaga atĩrĩrĩ, mũndũ ambagia na cover, ũkona nĩ agĩra rĩtwa we rĩu agĩra rĩtwa rĩ, tondũ no tarĩu ũngĩina wĩ gũkũ thĩ ũtarĩ na rĩtwa rĩu rĩ, ũkoraga tigũthiĩ ũkũina cikare harĩa ũguo. Wĩragwo Starful on TikTok, Instagram, Facebook, Twitter na kana ĩtagwo X. Kũndũ guothe njĩtagwo Mr Mistarifu, na namba yakwa ya wĩra ĩ harĩa bio-inĩ yakwa ya TikTok. Koguo thiĩ hau na ũngĩenda tũrutithanie wĩra nawe wĩra, unaweza tumia hiyo namba, iko WhatsApp, ĩ handũ hothe, kana ũ shoot me a DM. Niĩ gũtirĩ DM tacokagia ona ũngĩenda kũnuma, tondũ andũ makĩgeria kũrumana. Ni he mũndũ anjĩte atĩ andũ nĩ manjĩtaga marĩtwa kũrĩa ũguo, koguo no you can shoot me a DM. Nĩ ũcokagia? Ah, mũno. Namba nĩ ũkũmahe? Namba ĩ DM, ah, sorry. Aca. Ĩ bio. Reke ngwĩre. Oh, ti gũtetera mũndũ, no tondũ nĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ niĩ ndagũthikĩrĩria ndĩ matatũ-inĩ biũ biũ, nĩ ngwendaga no rĩu ũgakora No time ya ndĩna gũthiĩ karamu na nikiri. karatathi. Ah, ndanyita. Nona ĩ. Koguo ndĩmahe na gĩthũngũ kana gĩthũngũ? Ũrakĩra ndinde ngĩthiĩ the wrong way, ndinde ngĩthianga TikTok rĩngĩ ndirĩ na tũbando tũkombete tu Twakorwo tũkĩhorerekera. No, Ũrenda kũhe ĩ. biacara. Namba nĩ 01157330061, no kana 0115730061. Make sure nĩ wa nĩ wa- Tauga kahora. Namba nĩ tũkũmĩandĩka hau gĩcicio-inĩ tondũ ũyũ nĩ rapa na waigua nginya ndemo namba. ciagwe ciatamũkwo ũguo na ihenya ĩ, ũka understand tondũ wa Na rĩu gwaku rĩu waragia nyũmba nĩguo mera umagara ha ũthiĩ na uma haha ũthiĩ na Ũkĩra kũu. ũthiĩ toro. Kanda ũthiĩ nduka ũndehere mũtu wa ngima tũruge mũkima. Ũguo nĩguo waragia No mũtumia mũhaka waku tũraimu, no nĩguo mũhaka tũraimu. Ĩni. Na mũtumia waku nĩwe ũrabagĩra ũguo? Aca, mũtumia wake mũrapera, mũtumia ndakinagĩrwo nyĩmbo cia wendo atĩ. Koguo no wine? Mũno. Maendia nduko Rwĩmbo rĩu rĩ, rwĩmbo rũrĩa Reke nyendete rĩ, tũrutĩrio tũtanarĩkia show. Rwĩmbo rũrĩa nyendete, nĩ nyendete Kamaro nĩwe legend. Top notch. Rwĩmbo rũrĩa ta rĩu rwĩmbo rwake rũrĩa nyendete nĩ atĩrĩrĩ, ah, rĩu rũrora nĩkĩ rũrũ rwa mwendwa agĩũka ndũkanagerere ndakĩrĩa gerera tune nĩ yora. Wanji kũrora rapu naruo. Ai. Aca, ina rũrĩa ũraririkana. Ndo ndĩraririkana. Karũmbo kega ũguo tu ka wendo. Ka wendo. Andũ Ka wendo. Andũ makĩone Ka ndũkĩrĩ wendo. ndũkĩrĩ mchachu. Inĩra mũtumia Kwanja eharĩrie. ona Ndi mũtumia ndĩraina no nĩ Aca, harĩ karũmbo ina nĩ tarĩ dedication, no hakiri-inĩ ciaku ikore nĩ Dedication. dedication. Mwĩcirie hinga ritho. Ndagagĩcine igũrũ Una rĩmwe. akĩinĩra. He rwĩmbo rwa bairo rwĩtagwo mũmbi rũinagwo atĩrĩrĩ atĩ gatambia wona niĩ ngĩthiĩ ngĩharagĩria nĩ kĩongo ndathũkirio nĩ mwendwa wakwa wa ngũi kwao nĩ kahuho. Aya, Wangũi kore kahuho. Aya, aya, aya. Ĩni. Tũmũrutire tũgĩaka nyũmba. Mũka wakwa rĩ, ndamũrutire ngĩaka nyũmba ngĩaka. Agĩaka mũciĩ. Ĩĩ, Ũgĩaka arabu na ũgĩaka mũciĩ wakuo kũu thĩinĩ wa Ĩni. kũu thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ah, we ni mgori man. Wow, tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũgĩũka gũkũ kwa njĩra njigu. Tũgwĩtire, nĩ kwĩna aingĩ tũcutagĩra tũ DM harĩa ũguo. Mũndũ no nĩ option yaku gũgĩtũcokeria. No we wetĩkĩra gũtũcokeria, wetĩkĩra andũ moke. Wetĩkĩra kwĩshare, yani kujishare wewe na sisi na watu. Kwĩitũrũra biũ. Ĩĩ, nĩ kwĩitũrũra biũ andũ makũmenya biũ. Rĩu nĩ nginya twamenya nĩ kũrĩ Wangũi wa kahuho. Ona ĩ, nĩ gacaidi kau andũ matirakĩũĩ, andũ monaga akĩhũra dread mageciria karũgano gaka kambia ira. Kana mageciria nĩ mũndũ ũrahũthĩka ũru. Nĩguo. Ona ĩ. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu ũrorete kamera ĩrĩa rĩ, ithuĩ tũkĩmenyete gũkĩmera subscribe, mũtũboro. Rĩu we ũmere atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũkire kwa njĩra Njigue TV. Mere mathiĩ harĩa YouTube, mathiĩ harĩa Facebook, mathiĩ harĩa TikTok, matũboro, ta tũteithie kũmera tondũ Mwĩroreri, nĩ ndakena mũno tuma na ndereti njega mũno na andũ a njĩra njigue, na ũ make sure nĩ wa maboro, na ũngĩrega kũma Kũmafollow. Ndakwĩra kamunge gũtheca njũgũ thecwo kĩrina kĩa mabiriri kĩ oversize no hothecwo mĩthi. Wanyita? So make sure you follow them. Na niĩ mũni follow Mr. Mistarifu na tũkũranie. Ĩni twendane nyũmba. Na tondũ kwĩragwo njigua ĩ matũ, ngwĩhoka we mwĩroreri wĩ hau mũciĩ o harĩa ũrĩ nĩ waigua, nĩ watheka na nĩ wacangamũka. Rĩu tũtanarĩkia rĩ, hena kaũndũ twĩkaga gũkũ kwa njĩra njigue. No mũhaka tũgeke kaũndũ kau. No nginya tũgeke rĩu kwanja tawe. Ndĩrakũmenya kaũndũ karĩa watũhe. Ndiramenya kana nĩ ũkũnyita wega ndakwĩra na Gĩkũyũ. Njĩra. No twĩranaga two truths and one lie. Ĩĩ. Two truths one lie. Anyita. Nanyita. No ndakwona na Gĩkũyũ ndonaga nĩ gateaga meaning yani ndakwona gathiaga ta karate. Maũma merĩ na iheni rĩmwe. Taerethera mũthikĩrĩria nĩwanyita kĩrĩa tũronania. Ndĩmere kao Asa we wanyita atĩa ũguo ndakũria? Two truths. I tell njĩre njuge maũndũ merĩ mama na ũndũ ũmwe wa maheni. Ĩĩ. Makwa kana ma generally. Maũndũ maku na ndũkauge kaũndũ karĩa tũĩ. Twĩra tu maũndũ tũrĩa Oh, tũtoĩ. nĩgetha mũmenye mũnjĩre kana nĩ ma kana nĩ maheni. Ĩĩ. He Mr. Mistarifu rĩ. He kau nĩ mũĩ, kau nĩ mũĩ, kau nĩ mũĩ, kau nĩ mũĩ. Yani Nĩkĩ? tũkũmenyire ũguo. Nĩ mũmenyire. Hau Nĩ ĩitũrũrire biũ. Ĩitũrũrire biũ. Mr. Mistarifu rĩ, rĩu mwa Katukĩambĩrĩria na Wĩ co-host haya. creative, wĩ creative. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, we Twambie na inyuĩ. Nĩ kau ka nĩ ndi wĩ mwa Mugaga mũki nĩ ũkaga na ũhoro no we creativity ĩno yaku ndona ndingĩgũkinyĩra ndona. Kĩambe Auga- host, augire kae tũtingĩmũkinyĩra gwĩcambithia uge. e mbere. Kau noko tu ũngĩciria. Mr. Mistarifu abundithio Gĩkũyũ nĩ guka we. Nĩ makaa nĩ maheni. Maheni. Tondũ bundi Ndũnauga ũgatwĩre na kamaheni kamwe. twĩrĩ aya njuge rĩu aya, kau nĩ kau kau nĩ maheni eh. Ĩna ma? Na- Haya. Tũthiĩ na mbere. We listen. But We we don't don't judge. Mr. Mistarifu ena nyĩmbo 57 see out. Agatatũ mĩndĩga ya Mr. Mistarifu rĩ amĩkĩrire 2017 13th so 2017. Ingiuga tũgũga twathuta twĩre nĩma. Kamaheni kau ka mbere. Niĩ ngwĩciria nĩ cũcũ nĩ cũwe wamũbundithirie Gĩkũyũ niĩ. Niĩ hau haguka we. Hau anga nĩ atũhĩngĩca. Nyona nĩ ũndũ ndĩrona tũrahĩngĩca biũ tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ. Ũndũ kũreha gabete rĩ. Na gĩthũngũ na gĩthũngũ nĩ ũgũtwĩrĩte ĩiguaga no ndwaragia ĩ. Kokeragia kĩ kĩngĩ. Ndiguaga. Tũgĩthiĩ gwĩ co-host nĩguo ngĩhinge. Two truths and one lie. Njuĩrĩ yakwa ngĩmĩkĩra yarĩ kũringana na ũndũire wa Gĩkũyũ. Twenjire ĩ. Twĩra tuothe tũjanji. Twĩna Mr. Mistari. Twarĩkia tũmenye marĩkũ kauma kauma kama na kamaheni. Niĩ ndĩ mũndũ mũkiri mũno. We all can see. Gatatũ. Nĩ nyendete kũruga mũkimo. Maĩrĩa ĩ hau ningĩ. Hau ha mũkimo wĩtagwo mũrugi. Ĩ nĩ Kũruga mũrugi wa wega. definitely. Hau nĩ hau nĩ homa. Niĩ ingiuga ma harĩ erĩ rĩ, nĩ njuĩrĩ yaku wĩkĩra rĩ, wĩkĩrire nĩ tondũ wa ũndũire. Ingĩũria. Ma yakwa. Rĩu Uga ma yakwa. Niĩ ma yaku nĩyo ya mũkimo tondũ wĩtagwo mũrugi. Ĩyo ndiatira ngĩbata kuga kana nĩ ma kana nĩ Niĩ maheni. kanua ndaheirwo mũndũ aheirwo kanua wahinga nĩgekũnunga. Ĩ mbũri rĩ. Wakira kanua nĩgekũnunga ĩni. Tũkĩrĩkĩrĩria na awahonyarari itũ ya gatũndũ. Ngĩambire kũkĩhea mathomeire group of schools. Nĩguo waxi nyingĩ. Niĩ tondũ ndagĩthomeire polling station rĩ. Rĩu mũkĩigua twakwa tũmũthĩ ti tũritũ ũguo. Niĩ kaũma gakwa ka mbere rĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa ĩ, I'm named after a very famous person. Nĩkĩo warora thĩ. Kau kangĩ rĩ, niĩ ndiĩkĩraga mĩbuto ona hanini, ndiĩkĩraga mĩbuto. Na kaũndũ kau kangĩ rĩ, Nderetwo nĩ baba witũ. Hĩ. Kĩgeranio nĩ kĩrathi Ah, nĩ nguga hau ndekagĩra mĩbuto hau nĩho tokorwo nĩho maĩrĩ. Tĩ nĩho kĩ maheni? Nĩho maĩrĩ. Niĩ ndĩrona hau nĩho maheni Listen. marĩ. We nĩ ũranyona mũbuto. Ndũgĩkĩra mĩbuto. Ai director mani ndũgagĩcine. Ĩ hihi rĩ. Mũtige gũcũthĩrĩria director. Director nĩ araita cai. Nĩarenda gũita Ĩ cai. njokeriai. Cai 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 ndũgaitĩke. Mũtingĩnja mũikarĩte na niĩ ũguo thaa mũtingĩ. You are not named Jaji, after- you are not you named listen after- no jaji. You are not named after a famous person. Tũkĩũĩ so ũguo. Eh, eh, kana nĩ tata wanyu. Eh, ĩngĩ mĩbuto nĩho ndĩrona nĩ ma. Ĩyo ĩngĩ yuma ya ĩyo ĩngĩ yuma ya kĩ? Ndauga niĩ nderetwo nĩ baba witũ. Ah, na ndũngĩreretwo nĩ thoguo. Nderetwo. Ma maitũ guo nĩ arĩ ho no thoguo ndũngiuga atĩ ĩ kwanja gĩkũyũ-inĩ uge atĩ nderetwo nĩ nĩ baba. Nĩ aciari. Yokorwo akuire ndĩ mwana. O, maitũ guo. Ĩ, nĩ ũndũ Baba ndingĩre- angĩkorirwo nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ. Mũgĩkũyũ mũthuri Aca ndangĩ- to nginya. Hao ni maheni kau ha. We, we Maũndũ usione marĩa sisi unasiona unaona sisi. No mwaikara ũguo muona no njũrage mami witũ. Na tũ na tũhikithie thoguo. Na no ũguo wakũigithia mũcaĩ wakwa baba nĩ kwĩrorera baba nĩ fan wakwa namba ĩmwe. Namba ĩmwe. Na nĩ ekũhatũkĩra nĩ ekũigua na tũrĩa na tuo twara twaira. Ĩno nĩ mwĩroreri ĩno ĩkiuma njĩra njigue ngũbu atĩ we nĩ wagĩthoma nĩ wahota kũigua kaũndũ ũtaroĩ kegiĩ Mr. Mistari ithuĩ tũtiuma haha mũtũmenye mũno nĩkĩo itanagĩkwĩra kana ndarĩrio nĩ baba witũ kana nĩ mathĩ tumaga tũmenye Mr. Mistari ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩmũmenya na tũgagĩcokeria Ngai ngatho rĩngĩ o rĩngĩ Mr. Mistari nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka gũkũ kwa njĩra njigue gũkorwo ũgĩtũhingũkĩra ngoro yaku tũgakorwo tũgĩkũmenya gũcia time yaku na ithuĩ umĩte kũrĩa umire woka rĩngĩ na Uber rĩngĩ kuma na jamu tũtiũĩ maũndũ marĩa ũgereire ũngĩgakinya gũkũ nona tũgagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka ningĩ gũkorwo wĩ very open we had a good time co-host wakwa no agĩconfirm ũguo na mwĩrori wakwa ngehoka atĩ ona we ũkĩrorera kana ũkĩhota gũthikĩrĩria kĩrĩa twagĩkorwo tũgĩkũrugĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgĩkorwo ũgĩkena nĩ ũgĩkorwo ũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ na rĩu twagĩkinya haha ngĩkwĩre nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ nyuma host waku Gathoni wa Kokoro na ngiuma na co-host wakwa wĩtagwo Mũrugi wa mega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩrĩgane. Mwah. Bye.